tukwendithiria Christmas njega we yari na we iturire na njira yothe ungigwa nikuo kwagirire nona gangurikania ati twambire niwe gukahurira andu rekana tuthimu nigithomene twambire tabara ya kwibanga irarata aku ira andu itura andu maigana ona ngurani nigetha twambanie twi hamwe na maundu mothe ni megutuika makoro makigacira tukwiraga thie na mbere korwo gitwaria kwetukira Kameme TV Kenya ni Facebook ni Kameme TV Kenya, YouTube, Twitter, Instagram na kundu kuria kungi guothe ni Kameme TV Kenya nigetha korwo gitwariria no twandikire ndumiri gukwetukira 211H2 utwandikire ndumiri iyo na tukira muno tucokie ngatho cia manya muno githi na mbokoro gitwariria na tugacokia ngatho cia manya tondu wa wendo waku tuga tabarira eno ni tabara ithondekeirwo andu agima ciana ciothe cithiheo rutha cigakome nigetha na ithu tutekwo tukiria maundu maria maratuhutia na njira imwe kana ringi na no tugucokia ngatho ni tondu wa gwika uguo no wega ningi ngurikanie ugithi na mbere na kwibanga ndukwibanga oro uguo tukwira kwibanga tucoke tugikie mbere no rabatara wikorwo muthuriga tukunengere mbeca cia Christmas ndu ndanengero mbeca nyingi muno mundu wothe uraigwa na mbeca cia Christmas ndoka gukunengera mbeca cia Christmas no rabatara wikorwo ndu muthu tu hinye *420# *420# usoke thura kuma box 1 ginya box 6 kuma box 1 ginya box 6 usoke tume kumagia ciringi 70 ginyagia ngiri imwe o ringi *420# usoke thura kuma box 1 ginya box 6 usoke tume kumagia ciringi 70 ginyagia ciringi ngiri imwe wari kiugo wikire uki *420# usoke tume kumagia ciringi 70 ginyagia ciringi ngiri imwe na wari kiugo wikire uki na hatari nganja maundu mothe ni megutuika makoro makigaca ndina mbeca nyingi muno korwo kunengereria nigetha ugithie Christmas ukorwo wina mbeca tondu mundu wina mbeca no tari Christmas no ndekorwo weho karibuni sana. Asante. No iri kwena gutuikaga ati hindi tene hindi ya tuigaga ati ukorwo wina ugima mwega wa mwiri niyo kiheo no ni turathi tukiongera gukorwo wina ugima mwega wa mwiri na wina kanyabu Oh yes. Tondu riu riu ona nyimbo mundu ne kwenda kurora iria raina atiga atiri ati mwathani ndukahe mbeca nyingi ndigatonge ngai ni tanjongerera mbeca biu andu kiaga ndeithie tuyohire mutungatiri ati he mbeca ati ndukahe mbeca nyingi ndigatonge ndiganirwo niwe iangihe mbeca na ndirikani ndikariganirwo niwe ona kiuria ni giki ihoya ra Daudi ri urari oya yake we Daudi ni ndi Daudi nari muthamaki ori nari muthamaki na ndi muthamaki ni muri ahoya aheo indo nyingi njega no ni wega no kiheo kira kinene muno ri by the way ri ni tuga ni ugima wa mwiri is the beginning, is the foundation of everything ona ikona bia ciga no ta no ugima wa mwiri okay na mbeca ni njega tondu ona ni iteithagia ni ya mundu options citingi kuhonia no ni cikuhe option ya kuhona na ihenya na guthondekera thibitari njega but ni tukiuga atiriri turoraga ngirathi tukauga either umioe iri half empty or half full nekio mundu eragwo mioe iri half full ati uri ona kindu gya kwira ngai ni wega ni hinde ndatuire bururi wa wagire tondu ngikiuga ati ngai ndakindirikanite tu na ukorwo ngikarire haha uguo ri no kirathimo kinene muno na nderaga ni ta muthenya ungi nie kungiakinyire muri 24 ngoro ndie na mbeca na most of the time ndiakoragwo ndi nacio ndathi ya kesha garara kesha ngehinyeria muno ndiracoka ku ndiracoka riu ngathi gwakwa thaa imwe riu nganyua gacai ndakoma ndiukira hwaini thinacara turatungumirira thiguku yani waina mageka hetuka ukaina mowe kahetuka koguo noguo twenda gukumiria oro nawe nduke stress muno hau uri wiganire na maundu mothe ni megukorwo me mega we niwe turona ukiari ndukiambia tugeiria riwe nini ndina mundu wa Christmas muno dijitagwa nitajina ndakugeithia muno mwiroreri wa kwibanga show ni tuoka nigetha twariririe maundu mega na maundu ma thiguku ni tondu andu ni marehinyiriria muno gwakinya ni thiguku-ini ugakora mundu ni areriganirwo nyende gugukenia na nie ndiekenie koguo nikio twi haha nigetha njire andu othe before kenetie ucio ngi wambe wiririkane na wite kamucemanio wone atiriri mwaka uyu wothe ni wicokeirie ngatho ni wikite kaundu kega ungiririkana kana uratara uria wikaneire maundu Christmas ni itu ithuothe no muno wambie nawe nikio twagiuka yes thank you riu no atura maritwa maku no atugeithia Gandageithania njitagwa nitajina demotarani ndenda tosikonjihuririra muno eni thank you very much twambirie nawe Burundo gitugeithio nawe ni ni ngumugeithia inyu ndirona mbere mugeithike angithi cia thiguku na ndona ni mwathera muno na tukira ngai witu ni wega njoke ngeithie mwiroreri witu njitagwo Pastor Ndegwa Bull
Ndiye wa mbere ndikiri mundurume, wa keri ndi muthuri wa mutumia umwe. Na uge ni mutumia wa jinsia ya kike. Ni wega gutaragiria maundu. Na ndithe wa ciana nyingi. And koguo muthenya wa muthi na riu kumania na hau riu ndi mutungatiri. Koguo no anyita namba ndauga ndi mundurume. Ngacoka gatuika muthuri tondu gutiri mundu ndatuikaga muthuri utambite gutuika mundurume. Tondu hau no atumia ingi magwagira kigeranio because you marry someone thinking you get a husband from a boy. No nginya mundu ambe atuike a man. Mutumia ndokaga guteithia mundu gutuika mundurume, okaga guteithia gutuika muthuri na baba. Ndiye kana wanyita. No andu aingi ugeragia guteithia mundurume atuike mundurume, it is impossible. Mundurume niwe wetu wa mundurume. Niko ndauga ndi mundurume, na ndauga ndi muthuri, na ndauga ndi baba. Riu riu ngacoka geuka ndi mutungatiri na mutarani. Na ndagioka uguo nyambe ndehe ngeithi cia gwakwa. Ndigũkĩa mbia cia gwakwa. Mutumia wakwa Pauline emitambo-ini na twana twitu. Victor, Mike, Jerry na kagetagwo Prince. Na wĩra no ũrathiĩ na mbere. Na ũnjĩtĩkĩrie no ũrathiĩ na mbere na ũnjĩtĩkĩrie heka-inĩ tũgaitũ gataraigua wega tukawish quick recovery getagwo Shiko gakomete ha Radiant gagĩire na accident Monday but recovering well and we really thank God. Na ũnjĩtĩkĩrie ũndũ wa kerĩ, Pastor Anne wa Lawrence anjĩra mamu wao emitambo-ini atĩ hĩndĩ wenge TV anga ndĩagĩrire rĩrĩa twĩrĩga haha na ikarĩte hau mena auntie na uncle wao mwarimũ na mutumia wake nĩ maratwĩrorera. Ria mwisho njitikirie na wire Pastor Anne wa Lawrence ndanjitire kihingũro kia nyumba ya mamu wao na ndakwite ndaigirigana rimwe ndenda kumunengera. Haya Pastor Anne wa Lawrence riu menye ndeto icio mukuru ndaramenya ni wira urabanga. Riu mbeca icio ni ndiraheanire no eterire thukuma ingi na iria ingi utigitie nicio turathi na kuria Tuesday. Haya ucoke unjitikirie heane pole kwi muthuri no ndimwitire my father tondu ni murata wa ithe wa mutumia wakwa muno muthuri ndite muno etwo Mr. Karuthi. Ni muthamaki wa kiama kiama, ni muthuri wa kiama kiama na niwe umatongoragia mwena ucio wa aria faina na kuu na ni arucite mutumia wake. Umuthi tuma harambe na ndamwira ni gukinyia ndumiriri cia macakaya na mathiko mari o kuu ria fai o hau hakwiri fai hau gicoco muthenya wa Tuesday. Magitikire kwamukira pole cito Mr. Karuthi na family o hamwe na arata ake na ndumiriri we gikinye no ngagicokia ngatho tondu tukiri hana ithu tugitwarithie muturire. Thank you so much. Umuthi ni kwenda gucokeria Grace Destiny ngatho ni tondu wa gwitikira na guka tene. Umuthi thaa ithatu na nuthu ima guku. Wow, niki kai ni kiama. Ni kiama ari turinge reke na mbia ndokaga tene. Ndorerwo ngengere. Iwenda kumenya ikaire. Mwendari. Muko wake nduri na mwiri mwega. Riu. Koguo muhe mbia. Eni. Karibu sana Grace. Egalo. That was off guard. Ndiginya atene tigana ngugi. Aria menya ngiraji yake ni tondu ni ithuĩ twĩna ũiru mũingĩ mwena ũyũ na tondu ya mwe competition. We mwega mwĩroreri wa Kameme TV we twendete na ũgatwetagĩrĩra. Nĩ ngatho mũno nĩ ũikara hau twetereire. Niĩ njĩtagwo Grace Destiny ndĩ mũtarani na mũthomithania wa gĩthomo gĩtagwo life coaching. Thomithagia andũ mũno ũhoro wa kũmenya purpose yao kana gĩtũmi gĩa kũmbwo. Tondũ nĩ mũno gũkora mũndũ oete ngirathi teno agakindĩra irio to thani-inĩ ciathira iruga-inĩ akane mũndũ arĩre tondu ngirathi ĩno ĩtagwo njagi nĩ ya gwĩkĩrwo maĩ. We nawe we nũ kĩu nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa thomithagia andũ na ũtagwo mwĩrwo nĩ gwa karanja ndina mbia. Ũngĩigua ta gwakaga mũno rĩ ũndũmĩre njikaire o haha ndauma haha ndie kanyama ndĩna rambi cia mũrata wakwa mũno mami wa Njeri wa Muigai wa Njoroge nĩ ahurũkĩte. Mami wa Njeri wa Muigai wa Njoroge mamu wao mamu wao baba warĩ na atumia erĩ. Kwĩ mũtumia wĩtagwo Joyce Waiyego wa Mwangi ũcio nĩwe mũkũrũ nake mamu wa Njeri etagwo Grace Mugure na ndamageithia mũno. Mamu wa Njeri na atumia baba wa Njeri rĩu mũtumia wake mũkũrũ nĩwe tũtigĩte arahurũkire ira na mathiko nĩ ma mweri 27
ona tukeria na chamu turakoretwo tukimuruta moshari getha tumutware moshari ingi yaratakwa hakuhi na ndingi ni moyo kunjeri-ini okaga guko tugatarana nake ni mukimui na kuina na maundu maria mangi mothe rucio kwina mucemanio SNL haria kahawa West 44 mukawa witagwo SNL mundu ngienda guka tubange mathiko hamwe ni anyititwo geni kuma mathaa ma thinacara na njire Njeri wa Duati wa John Kellen Bamwa Njeri na akina Joyce othe ndimwire poleni sana na nitumwendete twi hamwe na inyuĩ muno na ndiona andu akamemeto ni mamwendete ni mekurugama hamwe na inyuĩ. That's fair. Pole sana Njeri. Mathiko ni ma mweri Saturday kuria Kabara Gituge Murang'a kune kuo kwao. Okay. Kwa muthuri tagwo wa Kahumbi. Okay. Koguo andu aria othe me haha maraigua maundu maya ni ma andu acio poleni sana. So thank you very much. Tugacokia ngatho cia manya mutu tondu wa kutukundira waitura ni hamwe na ithuĩ. Aikorwo wi wa mweta aria maraigua matina mbeca cia thikũ ta Grace Destiny ni ndi na mbeca ndiraheana haha urabata uyu no yo tena munyaka wa gwika uguo urabatara kuhinya *420 *420# *420# coke uthure kuma box 1 nginya box 6 ucoke tume kumegia ciringi 70 nginya ciringi 1000 wathura kuma ciringi 70 nginya ciringi 1000 wikira okay ndina mbeca nyingi muno ku umuthi ni nguhe na mbeca nyingi *420# coke uthure kuma box 1 nginya box 6 coke tume kumegia ciringi 70 nginyagia 1000 na wari kiugo wikira okay nigetha thina be ngikunengera mbeca na maundu mothe nimekorwo memega na tugacokia ngatho cia manya tondu wa wendo wanyu tukwambira nawe Kristo no wi hakuhi na nituyuri atiriri thiini wa utarani-ini waku especially kuma rĩrĩa wambĩrĩirie gutarana na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩtarana na nginya hau ũtukinyĩte na utarani waku before na twarĩrie maũndũ marĩa matũma twĩkĩte rĩ nĩ maũndũ marĩkũ wonaga ithuĩ tutamoyaga me mabata na nĩ mabata mwena-inĩ wĩgiĩ kĩhiko kana mwena-inĩ wĩgiĩ mũtũrĩre tuge kĩhiko na mũtũrĩre kĩndũ kĩrĩa kĩmwe nyonete gĩkoretwo gĩkĩritũ mũno mũtũrĩre-inĩ rĩ nĩ kiugo gĩtagwo kwaranĩria na to kwaranĩria wĩ mwega ndĩ mwega no ngũrie uhana atia unjurie wike atia tutina communicate tondu kiuria kiu wakioya na njira ria wakioya nakio na hihi tiguo ngugaga akoni kuri thina munene across board ni communication tanginya thigo kwino ri andu ingi ni mekurwa andu ingi mekuhitania ni undu wa kiugo communication mami wa muthuri no were muthuri atiriri ni uguyuka na family yaku ndanauga ni watho ona hatire kirumi nake muthuri ke mucio gwatiriri mami araugire no nginya tuthie oro cio wakinyo hana atia no nginya mutumia nake uyu rero uguo ni arefangite ona marefangite undu ungi in fact ri ni marerani ni marathi holiday Mombatha no muthuri aigwa muhuko wa inama oya ciugo cia mami tari watho acirehe metha-ini mutumia uga ehe muiguithio mwire atiriri tuthie Mombatha ra turabangite tugathi mweri imwe uguo ru tundu guiguaga mami ndi kana igwa ndu moranirwo igwa moranirwo no ni kwaria mari cio cibwire kirongi no ni hara ni kuhara no netwaro nginya king'ang'a-ini gia thuri mutumia wakwa ni ararumire mami arigire mami ndari hakiri atigeciragia ni ararenda tuthi Mombatha nake mutumia uga atiriri muthuri wakwa na nyina maranyitanire marege tuthi Mombatha ndikana na nyita ni athi ahikie nyina exactly niki kiekire ni miario ihingicanirie uguo miario ingithondekeka na andu mahote kuerewana na gutaukano bururi no wikare wega otara tuonaga ta thaa ici ri bottom up kindu kia huthirirwo wega muno na tukiuga ni bottom up tu Singapore ni ngori ate utorata Singapore ni ngori atiriri what did it exactly mean no koria waugira geka agimuria ni mwanjurire elaborate but ajerire that is it communication you know let's talk about where nikiona tutekirire muno as a person you know tutamuturire ri andu tutiruraga uhoro ucio you know we ignore kiria nie nyonaga andu makiignore muno ri ni kwenda ugakora mundu ri ndendete na ni arenda kwendwo ndungiendwo utendete kaingĩ ngiuga mundu ndendete andu meciragia atiriri kwenda ni kwigurira nguo njega guthie out guthie ku hang out na arata andu ni misquotagi undu ucio communication ikaga kuingira thiini wa mundu amenye kwenda ni kuga atia no consider ginya health ni kwenda good hau ni ho ngukaga kwenda ni riri ni kwirora ukauga Denia Anita ri he wiki ri ndiroraga atia
nĩ njĩkaga exercise, nĩ ndĩthambaga ũrĩa kwagĩrĩire kana ndĩthambaga o hingie watho, gacuĩrĩ gakwa nĩ ndĩrakarora, outlook yakwa nĩ njega, self parenting, reke ndĩmĩte self parenting, kwĩrera we mwenyewe wĩyende na wĩrere. No rĩu nĩ ũrakora andũ nĩ mekĩrĩire maũndũ nĩ gũthũkũmĩra ciana, nĩ gũthũkũmĩra family, nĩ kũruta mawĩra maingĩ mũno mũndũ akeriganĩrwo. Na woria mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, nĩ ũgĩaga time ya kũhurũka, ũkaigua mũndũ auga ngoragwo ndĩ very busy. How can you be so busy to yourself that you don't get time for yourself? Ati ugakora no ngwĩte nguge ũndware handũ kana tũrute wĩra fulani woneke, no ndũngĩona ndagĩka ciaku 30 cia gwĩka exercise, ndũngĩona ndagĩka ciaku 30 cia gũthiĩ gũthondeka kĩndũ kĩega ũngĩnyua gĩteithie mwĩrĩ, kana thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ndorwo, kana ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ o ũguo tarĩ mũrwaru check up. So andũ nĩ maignore self love na self parenting, ugakora mũndũ nĩ eriganĩirwo biũ, no mũndũ nĩ arenda ngumo na gũkũ nja. Grace witũ, Ngugi witũ, andũ aitũ, no we ndwendaga kwĩyũria atĩrĩrĩ, ndĩ niĩ rĩ wĩtĩte kamũcemanio rĩ ũhana atĩa? Number 2, andũ nĩ mararega kwĩta kamũcemanio, ugakora mũndũ ara live in a denial, nginya niĩ ndĩhenagie, ngehenagia ngauga atĩrĩrĩ, ũrĩa andũ manyonaga rĩ, andũ monaga mũtumia mwega mũkindĩrĩku wĩna thayũ, but inside me ndirĩ thayũ, no ndĩratwa ndĩnaguo. Koguo I'm dying inside, ndirakua kahora ndĩ wika, o niĩ mwenyewe rĩ nĩ ndĩramenya ndirĩ thayũ, no ndĩratwa ndĩna thayũ, and I'm fitting in everything, and I'm fitting in everything. Koguo andũ nĩ maragĩa denial, ũkaregaga kwĩtĩkĩra, na kwaga kwĩtĩkĩra nĩ rĩrĩ, he maũndũ ũrageria gwĩka ukona matirekĩka. Ta rĩu for example, mũndũ no agũre ngari Mercedes, o agũra ĩgeka accident, no nĩ ũrenda kũmĩgũra o rĩngĩ ĩgeka accident. Nĩ ũbatiĩ kũmenya nĩ Mercedes ya kũrega ũgerie haria kana ũgerie ngari ya mũthemba ũngĩ. It is very true. Koguo ũrakora andũ rĩrĩ ũrageria kũfit ũndũ-inĩ handũ-inĩ o ũkĩmenyaga ũndũ ũcio ndũragwĩtĩkĩra, force issues. Koguo andũ nĩ maregete biũ gũikara ina denial ya rĩrĩ ati nĩ ũrenda kũ force issues, kũrega gwĩtĩkĩra ndũretĩkĩrĩka handũ hau, kũrega gwĩtĩkĩra ndũrathikĩrĩrio. Koguo andũ korwo no meende ũmenyage atĩrĩrĩ when to speak and when not to speak. Okay. Yeah. Mũtungatĩri wĩ kuga atĩa andũ monane no rĩu ũmenye kĩrĩa gĩtũma nyoreketa ĩyo nĩ ĩrĩa ĩtahutagio no nĩ gũkĩmĩhutia warĩkia nĩ wetĩkĩririo nĩ twagwĩtĩkĩria nĩ twĩkũhe rũtha tondũ nĩ ĩrĩa ĩrakĩbatara gũkĩhutio. Wandanda nĩ mararia maũndũ mega mũno na ũnjĩtĩkĩrie nyambe congratulate nĩ ndĩranyitithanirie ũhiki wa mwanake wako wa kanitha-inĩ na wĩtagwo Mũrĩithi na nĩ mwana wa pastor na nĩ arahoirwo mũno nĩ pastor, nyina mamu wao nĩ pastor na sister yake nĩ pastor na arakĩgĩa na mũirĩtu ndĩma congratulate Mũrĩithi na Asunta. Na nĩ wandirikania ũtanariganĩrwo he mũndũ ndarũgamĩrĩire ũhiki Wednesday kwĩna nyina Blessing the best couple nĩ twakĩambararia ngoro cia andũ acio nĩ ũhoro mwega atĩa rĩu andũ ũcio nginya maũndũ aĩkowe nĩ warĩ best couple. I can imagine ona nikana manjithani ũhikira meraga atĩrĩrĩ mũtanoka reception no wawe mũingĩre handũ na niĩ ndikũmũgiria ndĩgũkĩona. So and metagwo atĩa Esbon na mũndũ ũgwĩtwo Wambui. Esbon thaa ici matigĩkorwo magĩtuona mũndũ ũngĩona andũ marahikania maratwĩrorera thaa ici ũguo kuna kashinda ona ihinda rĩao rĩa mĩhang'o ihinda rĩa mĩhang'o. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩithi na Assumpta Ngai amũrathime family yanyu kuma kũrĩa Mũrang'a pastor nyina wa Mũrĩithi and the family na baba wa Mũrĩithi. Congratulations nĩ kũrĩa mwanake ũcio mwega tũrarĩ na ihinda rĩega mũno. Ngai witũ amarathime na ngĩgeithia andũ akanitha ngwenda kwamba kũrĩkia na nĩ ndũmirwo nĩ church na ngeithi na he family ĩtagwo family ya the Thairos family, Reverend Jane na Joseph na mũtumia Joseph na kairĩtu kao getagwo Jerry na Saigu na Charity and everybody in the church nĩ mandũmire na ngeithi. Niĩ ngwenda kwaria kĩndũ gĩtagwo ko embrace diversity. Akorwo he kĩndũ kĩgiaga andũ diversity nĩ kuo atĩrĩrĩ nĩ wĩtĩkĩre tũtingĩhanana. Tondũ akorwo he kĩndũ gĩthũkĩtie kanitha gĩgathũkia ihiko gĩgathũkia society nĩ andũ kwenda tũhanane na twĩke maũndũ mahanaine na twĩcirie ũndũ ũmwe.
you know, even men and women are so different. Tia nä å rä a tå tarä twona må ndå wa gå twä ra by the way na njä raga andå å ndå å rä a må ru må no nä kå ikia må ndå må racea so many things in common. It is an error. Njugaga må ndå må honoku biå må rikä ru nä agä ire kå ikä ra må ndå å mä rä te å tarikä rä te må ndå å tarenda nginya maundu maingi mundu wina muonere different to riu mungikania intercessor ri mwambia raba konta mukarwariria ciana hau na raba buria hau mukuhuta ni hawata mundu maugi ati utanauga raba buria ri tutirite rehe bia cia irio you get andu metikire kindu gitagwo diversity nona nginya andu aria ona wahonoka muno mwari wa ithe witu ri na muthuri waku ni anyuaga iri ri tutige gutire tumuhoeire utuko na muthenya ati wikirima nigetha ithe wa Kimani atigane na njohi. You have to embrace diversity. Nginya na kanitha-ini to nginya guke andu othe ahonoku. You know, people no nginya to embrace na kiu nikio kigiete andu aingi. Aciari ni marenda uria we ahikire na uria gwake gwikagwo ri murio na mwari eke arakora murio akiruga akajia kuga ati kawaikarirwo guku niki kiratuma nie njuga ungiuka gwakwo kore ngiruga urakare ona ndungiria irio icio ni uguthie kuria ku urugagirwo we ni ukaruga ciaku ni ukarugirwo because andu no nginya ma embrace kindu gitagwo diversity nikio nginya Ngai atatuheire ruga imwe tondu ona Ngai ni akenaga riria aragocwo na Kijaru Kimathai Gikamba you know riu na wandu riria kwanza matua kwenda nari embrace the diversity of your partner, embrace the difference. Andu ukomenyaga no nginya mukoro mwici ni ndihenanagia na njugagira nginya mitambo-ini ni ndaria pizza ni undu wa mutumia wakwa etagwo Pauline ni njui ngima na ndaria kindu kingiri ni matumbe matukanio na shavasi hau ni ndiro indo icio ona nguku ici cirugagwo ni brand ici ingiri ni ndo rimwe ngathi handu nganyua thubu tondu uguo niguo nderetwo na mathina riu no ni hoka mundu ungi I have to embrace something new. Nyemenya te henya mwe irugagwo ere ya round no itinangagio kare we square ukarigwo ni yundu cia naku etagwo pizza. Riu ri andu aingi ginya tha ici turaririria ri ni maregete ko embrace diversity. Ngugaga difference tariu gwire difference imwe nene muno ya men and women and so many people how no mahitanagiria. Tugaga atiriri ndathikirie mundu umwe thikagiriria na akihe kaundu kangenirie muno akiuga ngurani ya mundurume na mutumia when it comes to communication ere okugaga nino na hau niho turanagirwo. Men communicate because they have something important to say. Arume maragia tondu he no ndu wa bata marenda kuga ti no ndu wa bata but women communicate because they have someone important to talk to. Exactly. Niguo Iyo ito diversity kana ngurani. Mutumia aragia tondu he mundu wa bata arenda kwariria to nginya ko he undu wa bata aramwira nikio igwa ati babe ni aje poa uko wapi ndio namaliza kazi niki uraria to tarenda kunjariria ukwendaga atia yani warakara ni gukuhurira thimu mukaguthana na communication riu mukungathaniria mweri no ni gutigwo ka mundu wakwira mutumia ucio atiriri mundurume akiona koro ri arenda kuigwa gasi ni yathira mwana ndaraigwa wega because men communicate because there is something important they are saying na ma expectaga ona makihurirwo thimu ri hari undu wa bata barenda gwika atia nona riu ukaigwa atiriri yani kwa na wewe ni my husband kwani sipasi kukupigia simu niambie bana wewe you are in the middle of something too busy we got to know ya mutumia nikendikimi rekende yo tondu riri no nyita makora riu ri ni wa riu we inyuere ni mwaga kindu kimwe mutumia yo kumenya atiriri I have to balance muthuri wakwa njira atiriri reke ni gugikwariria koguo ri ni nyambe menya atiri kindu kia mbere ti guthura athurite ati kunyarara nyarara no thiini wa system ya mundurume ri ithuĩ twaragia tondu he no ndu wa bata neke tucokererie hau uguo nigetha twambe tuthie break nigetha tucokererie hau uguo and I believe ni communication tugaga atiriri tugithie break tukoiga atiriri aikorwo hena kindu gitumite ihiko cibiru ri tondu atumia ni maragire ku understand uria muthuri aoparetaga na wathuri makirega ku operate ku understand uria atumia marutaga wira yes kwa muhiano nigetha tuthie break nigetha kia mwaki haha gicunje kia 90 hari igana kia arume ni mombanaga of course mutumia mangiremo ni ku understand uguo atuge okuba kihiko giaku na muthuri ucio aikarie nawe thio gatuke mpango wa kando wa mundu
Kanora wake. Tuthie break. Urangengere. Nĩngũmera. Okay. Ora me percentage ni. Ora me percentage ni. Ĩno nĩ honoku ndĩra. Taigua Grace ndĩra mahe 99.95. Ona ũrĩa tũmbanaga no angĩena ũguo. Heo kanya. Aca ũmũthĩ nĩ kũrũgama na boy child. Against. No wega tũgĩthiĩ break nĩgetha njoke ngũnengere mbeca oro rĩu *420# *420# coke tũbe kumagia ciringi 70 na ciringi 1 coke thura kuma box 1 nginya box 6 we hau nĩguo nĩ cokete thĩkĩ mũko no kuna tũikie mbere nĩgetha ũthiĩ Christmas ũkorwo na tũbeca *420# coke thura kuma box 1 nginya box 6 coke tũgũre ũtume kumagia ciringi 70 nginyagia ciringi 1,000 twetĩkĩrie twamba twĩkire harĩ tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩ Kameme TV. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutararĩko nĩ mwega muno. Oh yes, no akeiguĩra na rĩu ndeto yagĩrĩire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũgũthĩtwo ithano wa Naivas supermarket ciothe harĩa bagiti ya kiro ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas yo hakuhĩ nawe kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale uhore 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup, and it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers: Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Satima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax. Mwirori wa Kameme TV mwaka wa 2025 ni mwaka tutirithanĩtie o wega na kuma metha ya mohoro ya Kameme TV na mwena ũrĩa ũngĩ mĩgũnda-inĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi tukamwendithĩria thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ ũrĩ na umithio. Merry Christmas and a happy 2026. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune tumaini hihinya *811 *48# wĩgwatĩra Skiza Tune tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ *811 *48#.
Gitagwo Bishop Joseph Waitara wa Wandere kuma kanitha-inĩ wa AIPCK Githurai kia 45. Ndenda kũmũwicithĩria Christmas njega na makĩria mũno atwĩroreri a Kameme thĩinĩ wa gĩthima kĩa muoyo kũrĩa tũcemanagia na inyuĩ na Martin Janet. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega arĩ othe matwĩroragĩra ona arĩ othe marĩ gĩcagi-inĩ a bamĩrĩ itũ na andũ arĩa angĩ othe tũthomaga hamwe nao. Mwathani aromũrathima na mwĩke wega. Ndenda kũmwicithĩria mwaka mwega ũrĩ ũroka na Christmas njega ĩna kĩrathimo na ĩtarĩ mũrimũ na ĩtarĩ mathĩna na thayũ. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia manyamano tondu twanite hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa thabara ya kwĩbanga no tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũkwĩcĩra Merry Christmas tondu Christmas nĩ ĩkuhĩrĩirie mũthenya ũngĩ kiumia gĩũkĩte mũthenya wa Thursday tũgakorwo tũkũngũĩra Christmas. Tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũkwĩra Merry Christmas na maũndũ maku mothe no megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩra na tũgacokia ngatho. No nĩ ngũkwĩrĩte ngĩcokeria kwĩna mũndũ tũkũhe mbeca haha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ mũndũ woire thimũ yake hinya *420# nĩgetha akorwo akĩbanga na thigũkũ *420# acoke athure kuma box 1 nginya box 6 athure kuma box 1 nginya box 6 acoke atume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 na atuma kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 acoke arĩkia ũguo ekĩre okay wĩ hau nĩwe tũrethanĩria tũkũnengere mbeca na ũnjũtĩkie twambe tũheane mũhotani witũ wa mbere mbeca. Edwin Kĩrago Mũciri wĩ mwega? Edwin? Yes. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ bũrũri witũ wa Kenya? Ndĩ mwena wa Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Gĩtũngano ĩ. Rĩu ndagwĩta tondũ nĩ ũkũhinyĩte *420#. Kũu kwanyu kwĩna mũndũ ona wĩtagwo Gĩthenya wa Gĩtũngano wamuona ũmũgeithie. Nĩngũmũgeithia mũno. Rĩu wahotana mbeca cigana? Ndahotana 100,000. We thigũkũ yaku ya Christmas ndĩakĩtira? Yebanga gwĩbanga kinya twana twakwa twĩrĩ nĩ tuona bici rĩu. Ciana nĩ ciona bithi? Nĩ ciona bithi ya gũcoka. Kũu gũtingĩhagĩrwo gĩtheri kuma rĩu nginya Januari? Atĩ gĩtheri? Kĩa wĩra ũrĩkũ? Ona ingĩkora gĩhagĩrĩtwo nĩ gĩitwo. Nĩ gĩitwo? Nĩ gĩitwo. Thenki Edwin ũthiĩ na mbere kwĩbanga na maũndũ mothe makwagĩrĩre. Na nĩ ndacokia ngatho mũno mũno. Asante sana Seto Edwin Kĩrago Mũciri nĩ mũhotani witũ wa mbere wa ciringi 100. Rĩu ũcio thigũkũ yake nĩ yetira. We wĩ hau na thigũkũ yaku ndĩrĩ na kĩndũ na ndũrahũthĩra mũtaratara ndĩrakwĩra hinya *420# *420# coke uthure kuma box 1 nginya box 6 kuma box 1 nginya box 6 warĩkia gũtũme kumigia ciringi 70 nginya ciringi 1000 warĩkia ũguo wĩkĩre okay. Njoke ngũnengere mbeca nĩgetha hwaĩ-inĩ waku ũkorwo wĩ mwega na maũndũ maku mothe nĩmekorwo me mega. Moja cikĩrĩ bread maigana na maratwĩrĩra mũno mũno hwaĩ-inĩ ũmũthĩ. Vice ndakwĩra mũno wikarĩte kũrĩa mwena wa Smek Rehabilitation Center na ũgeithie andũ othe a Smek sana. Njeri wa Gathuri kũrĩa mwena wa Dubai asante sana. Mwathi Joseph Mwathi wa Thu kũrĩa mwena wa Kĩhoya Kangima asante sana gũkorwo ikĩte mĩtambo-inĩ mũno tũgacokia ngatho. Jona Waitũ kũrĩa mwena wa Kĩnari kwa Edward asante sana. Eraya Gĩthenya kũrĩa mwena wa Maragi Mũrang'a ndani kabisa na ngacokia ngatho cia manyamũ tondũ wa wendo waku rathiĩ na mbere kũrũgĩtuonia. Na arĩa othe mũratwandĩkĩra magatũmeithia mĩtambo-inĩ mũno ngacokia ngatho cia manyamũ. Ken kũrĩa mwena wa Gatũmbĩ with you my wife Mama Nyambura. Thank you gũkorwo mũkĩra tabara ya kwĩbanga na tũgacokia ngatho cia manyamũ nĩ tondũ wa wendo wanyu rĩo twarĩte hamwe na ithuĩ na tũgacokia ngatho cia manyamũ. Tugire atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ break nĩ Mburu kwaragia tũkoiga atĩ na ithuĩ twamwongerera twamwĩra atĩrĩrĩ atĩ atumia kana athuri mangĩhota kũ understand ũrĩa nĩ wega mũthuri wothe kana mũtumia wothe aikare thĩ ahote kũ understand akorwo nĩ mũtumia understand mũthuri eciragia atĩa meciria make marutaga wĩra na njĩra ihana atĩa mũtũrĩre wake nĩgetha atige gũtuĩka kũhingwo tondũ kwa mũhiano ndaigua Grace Destiny igatĩrĩrĩ ha tũgĩthiĩ break igatĩrĩrĩ na nĩ kũnyitaga break igatĩrĩrĩ aikorwo hena kĩndũ kĩngĩ mũno atumia makomplainaga no kĩigua rĩngĩ nĩ maima kĩhiko-inĩ rĩ makiga hĩndĩ anyitire mũthuri akĩũmbana na kĩnda and we are not here kũ advocate andũ mombane
tondu onacio marombanite tithio turu turaria thaici kwi andu merumu ranga ni turamerire tithio turamerite turakeria kwibanga so wote ndu ataracokia ukugaga atia uga atiriri namba nene na ni wega kurora muturire undu Anita uga wa goro muno auga atiriri ni wega gwitikira maundu maria utangicenjia ni wega kwa guthikara na denial denial ni kuga atia ati ino ni ngirathi no ni insist ni metha kane asuma ani kodi thani kane giciko tondu nie ndirenda thani no ngirathi ni ndeheirwo no ndirenda thani ndi kana nirona uguo ndirang'eng'ana uria kinyo ngimitua thani na guti undu itekete ona umwe wa kugeria twike thani no ndiratwika ndenda kuga atia wahikire mwaka fulani tana hikae nundi mwagia ndugu haha kiambiriria-ini mwanake uyu mwari ndugu ri ukiria rais muri ndugu nake muri iritu atano na ndirege tondu niguo kiambia turakiambia ndu thiku ndina kuria ndirakiumite na we kuria umite waria rais riu hatire twatigwo tatu no ndiri hindi njiragwo turi atatu nie njui ndi wika kidogo nienjia kuongerera mairo cia guteng'era riu ni auga ni kwenda kuhikia uguo ni andehe haha ndiraiguite na tukaharana twaritwo na nari na ugithie kuna ngiwa mwana na ngania mugithi ndasi mugikate muke turugano okite nyumba ugithambia gachini gakigwa exactly jua ni ka mutumia wa nguo ndiona uguo ri turugano tu tuothe ni utoi ukiuhwo na mukige orata mwakinya handu atwarira andu ao na arata auga niwe we mwenye mugima mwenyewe na ti handu amunyitire haho ukiingira nyumba ino na mugituika wambire ukihenia aya angi mathire kuothe wewe irire mathiku kara ka mbere waikaikara ona kireke tugitikire ni wehenirie ni mathie na ni msawa miaka iri kiuga guthira ri orire waheo kana ri ukimunyita na muhiki mukiaria ukiruta bunjo ukiuraga thani cia mbere igiri ukiguruka ukenda guthi konyo ikunyitira ngiti-ini mugicoka guthaithite agikwenda gacokera ona muiritu cio mufuataga ugitikia ni muiritu cio mufuataga no kirakara muno ni ndu wa muiritu cio mufuataga tondu mwanake waku ndangikwa ari wafuataga muiritu cio ukiiganira na ukitikia ucio muiritu ndakaririo ringi na kone kahinda ta gaka thimu ikio na muiritu kibroko ona ikwiro mitharie we na ukimithari na guo ni na guko kona ngime broka na ngira ile tu arata akwa mwaka wa gatano hau ni akorwo mundu cio ni arageria muno wa gatano ni no athie muno mwaka wa gatatu agithie wira agithie thabarĩ ya kĩwĩra yarĩ ya thikũ ithatũ na Ngai nĩakoretwo mũhe gakari akĩndrive ũguo agĩthiĩ na ũkĩmumagarie na mũkĩhoya magĩthiĩ o rĩmwe rĩ mũrata waku waku agĩgwĩtagwo Anita agĩkũrĩa agĩkwĩra atĩrĩrĩ mambo poa sana kaĩ mwĩ gũkũ thabarĩ ya kĩwĩra rĩ nĩ Mombatha Ngai nĩkĩ mwĩnya kamũrũkire Nyahururu Kĩrurumo-inĩ hasa niĩ ndĩ mũciĩ na nĩkĩ ndona ngari ya nywele cia nĩkuo mũrĩ babe uko wapi ndidia kuria ndi Mombatha kwanja mbere nene to ni maheni amba agia na murera ungi wago gufinga ndo akiri ndeto icio hau ndia kuria ndi Mombatha ni ciuri ikucio ajuria kugo nduje hokete ni ndima na orue akoni naive anini rohoro ucio hau no akorwo ni ari kamurera kanini Kirurumo-ini Nyahururu haha ngari yoneka ri muko mukora rugamite uguo athiite kurora na niria kau niria kana kumenya muthuri wake ni araikia ritho handu no mwongere mwire ati ndawathi hori ndumuhuraga asa koguo ndwe muhura guti undu mwikaga ate kumuhuraga guti undu mwikaga abotiga uga kumuhuraga akigiko ni kuhurwo una winuke na dent ni we ukire ari we ukire hire ni we ungikora muthuri waku thayo ni akuonagia majukumu make ni ahingagia maheni ni akuhenagia na njira njega
tiga komenjera nduri undu gwika. There's nothing you do. Oh my goodness. Na reko ni mundu no athike mutumia mugande tagira thuri. Ndetagira mutumia nigetha thire alsasi cio rimu. Tondu manama ni ati ukuoya thimu urare tuhe andu macungite thaa ici mokire ithano muthuri ainuka nigetha marare makirora thimu. Mambire macunga tene torothire tondu mekurara kesha ya kurora thimu. Ukioyaga to namba ukikofagia thimu-ini yaku ukioyaga to message yo screenshot aga ugetumira nigetha rucio wandikire airitu acio the message. Kwajere Kenya bejuye kaundu kamwe ni wona ungikoya maguru ukahare muiritu ndu wa muthuri guo no ni kiureka ni guthie ballot box ina ithanduku riaku na riake ukamuikiria kura wathie kumuririkania ni ekite mawiko manene magutamburika makugeria gutunya muthuri na ni arahota atangirahota ni nyomuheaga ni atangirahota ungiradi na muthuri guo tondu she is very irrelevant in this no kumukora ni kuga we nani noyo twina undu umwe in common ni wa munyita ogeni kogwo njuge atia nie ingira mutumia wothe uratwirorera haha icio ya kuhanya kana gucitwo reke hambe ikare ha kando tondu ni gugututhukiria matha tu he undu nani bishop Askofu Bull augire atiriri angikorwo muthuri waku we muhonoku ndeigua wega muno na ni urathi uria nyendete na mutumia na muthuri waku nianyuaga mubarothi aca niguo augire nianyua mibarothi iri tiga gute mahinda mothe kirima-ini ukihoya atige kunyua njohi maundu ni maingi mangikwo muturire-ini utego focus no tondu no murikanio no kihika kwari na andu angi mari ahonoku kibatiga ine ndu atirire ukimenda ugithura wathurire uranyua mubarothi ugithura we wethurire eni tono no horo wa cheating urabatara kuoya kahinda we uria atiri mwaka wa mbere ngimunyita wa keri wa gatatu o ni wa kanana ni wona bara cia hindi yo ndigocirwa ringi the same way ni ndete mahinda ngiuraga ngirega gukuria gwakwa to ni bangite kuma tondu ni atigire reke tuikukuruke tuyuria atiriri ungituga muthuri waku agichiti no ume kiko-ini giaku we tuke hari we tondi ndamutunga no ngage ndamutunga ndaigira andu era mundu roigaga atiriri mitambo-ini ukaga ati ngui wa karanja ni kiumbani ndi kiumbani njeke ate wabadi achizo ni kai ndarega ni mimi sikatai ndigethi onaku ona undu ria munene guthia atire uria athi ukurite ukigimaraga ri ona haranaga tene ndungitinda ugiciharana tondu ndikuringana hindi waharanire gwathire atia woria ciuria ici maumirira mahanaga atia waga kuria maumirira mahanaga atia cagura kwaga kuria tondu na woria ndu wekire njiraga ndu atiriri kuya thimu ino ri thimu yaku umuthi ngitwo ni borithi ri ingitio ni DCI metagwa atia DCI ngugari CM guko turi etwo ri yo ri iracario ki evidence yondo urekwirwo etiguo nigetha ki evidence yo yanyitwo ri cokagiria thimu uhoro cio gathira ni makinya moyagwo kuringana na evidence iria yoneka we woyaga thimu ya muthuri we the evidence ukoya ni woire last year but one ukiona evidence ndo irikinya woire tondu ngihota ni woyete evidence kadhaa enough no ndo ndo thiaga no Grace Destiny okakwira uikare ku no eherie maitho maundu-ini maya focus na wira mwega uri uraruta ni we ndirahonia my sister tondu oh my god atumia ingi ni gukua marakua urakora mutumia oka office counseling okakwira Anita nie ni nguguruka niki tamaka muthuri wakwa arari na message ya muhiki na ndamuria nama kwaje ni mareragio niki ndamuria arakana ni kunyararwo ni guteo omenya etekera ninge agetekera thank you continue agetekera omenye atumia ndimwe ni tatwendaga kuhenio twendaga kuigua ri turenda kuigua angiroririe kiuria kiu etikire naona uko na wasiwasi kidogo tutakuja kwako angiroririo kiuria kiu muthuri etikire amwire atiriri ni ma message yoronire ri ni mutumia ungi ndinake riu ningi angirokire akiriraga ugage tamenyo ma Grace ndari na gitio nginya ndarahitha arauga atiriri ndina mutumia ungi riu he mutumia rega kuria muthuri wake kiuria atiriri hindi no megaraji magigikenania akimuria atiriri na ikio njiraga atumia ate garaji
garage ri ni bedroom garage konorio wiro na gwikira ya service hinde mareka service ri mutumia na ni njiraga atumia kaingi muno na nginya umuthe ni ngumucokera mind your own business. Thank you. Wege koine keu mind your own business. Mind gikeno giaku tiga kumuria araigua atia we mwirora ndirai ni ndiraigua wega ndiakena thiera o hau tondu mutumia ucio arori muthuri wake atiriri ati uraigua atia ndi munyitu muthuri amanduru munyitu ndomore muthuri aramuria atiriri woria kiuria na kai uma na aja ukonete gucoke ena ningiarenda ningiacokia tondu atumia he maundu no na ithumona tukimwira ri ona ithu ti ati tutianagerera maundu macio na nikio tuthomeire ando ndara kanywera ninjoe karirita nikio turenda kumuteithia he baro ngitura rwaga na iti ndukahotana onari njokere uhoro wa thimu hindi ni wanyita mundu waku ria mbere na ria keri na ria gatatu ina 10 ria 50 na ria 50 ri ureciria no mucenjie atumia mena thina wa riri na hihi mundu no eyumbeire muthuri wake eyumbire oe ndoro eyumbire ka mundu gake na kere no kana akage gugekira maitho na age gugekira matu tondu athuri akarute haha ombira akomaniririe ho na kanene hagerio haha no haha kanene hagerio hau akaheaga irio akafatara ka service agakaoya gagoka gakamwika service agacokio andu hariko otherwise angikora muthuri mugima warerirwo ni mamu wa kiuma kuri aciari wathomire agithoma cukuru ina hiki ndathomaga ya boys theri urutaga wira ndarutaga wira ina society ya rumia theri arutaga nginya na atumia ni ukuonanga maundu maingi no ngituika o wona undu ni kurwa o wona undu ni ciuria ni ugukua ni papa ciria wacagura iyo ni bari wabanga kurwaga iyo ni papa wacagura atumia ingi kira kiroraga atumia ona ti athuri oru ni ithu ko overthink tugeciria maundu maingi ona muthuri atiriri kinya muthuri no akoro arehumbago taru nguyu tukumenyerete na jeans wambie ninge ucenjie jeans cia muthemba uyu wikire cia muthemba ungi twambie gukwira atiriri he no raponie kwihumba kai muthuri ucio atari maitho makuona fashion iria irathi na mbere ecenjirie kai muthuri ucio ataumagaraga one perfume njega egurire koguo atumia ni turaikira uguruki tita kuguruka tita atia dada sara ndungimenya ni tatia uroraga nimo mutumia warora kira kiramuraga kira kiramunina kira kiramurwaria ni ndeto ciene ti ciake tondu handu ha focus na riu nie de Anita de mutarani after utarani ni wira uriku ngiruta riria itari wira ndikaga atia o focus na muturira waku ora focus na muturira wa mundu mugima utuite matua ma guturithia ni mogotindikanaga ni mogotindikanaga tondu riri gutire mundu wana cheat etari choice no athuri aingere okonaga mundu amwira atiri ta imagine ni ngoma nugo muthuri a reply ni ngoma nake mutumia agetikia ni ngoma ruo kabie ku focus na ngoma eno handu ho focus na muturire waku uturage kirima-ini ukiuga ngoma iyo ikoraga muthuri wakwa akauma nja wa kihiko ni ndamikuma ndekomika abotige unahangira muthuri mutungatiri askofu ni wona muturire waku wi mutumia nduobirwo ni undu wa kihiko gigika nduobirwo piwa reke hiko igana kwa igana kihiko tikio destiny yaku ona tio purpose kihiko ni kindu ya guteithia kuhingia purpose yaku no 99% ya mahinda maku uko kiririra muthuri ukaririra cheating yake nduri wakira muthenya moke uri atiriri angiko atari ho mutheni eno ndombitwo njikage atia no ngitengeria undu ucio maundu mangi ni meko line kana mage to nginya leverage atanoerera hanini tu leverage so ndijo wawe mwaro he mutungatiri urarire atumia atiriri koro uri atumia mendete athuri yao mariragira athuri yao macugurikagira athuri yao koro niguo makoragwo na kumatha ngai wao atumia mangikara maisha mega muno tondu ukora mutumia ate like ha 10 hours in a day or even 7 hours in a day agecirio horo wa muthuri ngumwika ati akene gwika ati ndagathie nja koro mathaa macio tega na gwicirio horo wa muturire waku na kwihoera
wathi gwiciria kumuhurira ukaririkana reke nie ndirikanie Ngai ndi hoi na ndirenda ku exist ndirenda kurathimo atumia tungitonga ona gutire mundu ungigatukira utonga na no wega tukurikania ate ona ukihika he Biblia ni yakwirite Paulo igite ni nguona ari wega mundu ikare atahikanitie ni maundu maria Paulo acemanitie namo koguo onawe ukihika no wari na option ya kwaga kuhika na tiga mundu wanyitirwo agitwarwo uria Grace augire akinyitwo ngingo kana akioerwo mucinga agitwarwo kwa mundu ucio niwe twina haki ya kwira ni wahitiirio no mundu ungi wetwarire wendeire we ati ni ungerira asa ndigerira ni ungerira asa ndigerira niki tondu ni nie ndetwarire ndiendeire kwa wega atia mwana wa ithe witu niwe wetwarire koguo ingeta niwe na Grace auga wega atiriri kwanza tumwe ona pastor wao ndamenyire gakihika amenyire tungi angi maratwirorera haha hari we niga kunjeria ngamuria atiriri mami wanyu ni uranjira kairitu we ameanza kucheat tukowania mama yenu anajua uliolewa unajua vile tuli anajua unajua mali tulianzana hapana sema hajui koguo ni mukangoa kwa gutwarire ku aya mimi ulinijua lini nimekujua kama 3 years uliniambia unaolewa hapana leo nikiwoka kunjira number 1 twabe twarie kitu kia mbere njiraga andu in any relationship kana waikio ni mundu muhonoku kana ni mwana siasa kana araraga kirafu manage your expectation tondu kiria kiuragite andu aingi ona ti mitugo ya andu angi ni expectations iria mundu aigagirira mundu ucio matanya maria ugia namo na mundu ndahikio ni muraika Gabriel abatie uyu ri muraika ri no wakwa gutire ndari handu hangi nona riu matanya macio njiraga andu atiriri we kana gokimenyaga mundu ucio ndu atangika let him prove you wrong niguo thank you hari kanyamu ndathoma ka psychology gakauga atiriri ungiuma gwaku mucira ni gwira andu kanitha-ini umuthi ni ndenda kuruta andu reality ya muturire ungiuma gwaku rucine na ndeka research yo fara ungiuma gwaku mucugite ndenda kuona ngari ya ready tru muthi ngimurie kana monete ngari ya ready gutire mundu wonete tiga no Anita wikirite nguo cia ready niwe niki na ndwagite kuhitukana na ngari ta 15 cia ready but tondu kiuma nyumba ndugutuite itua ria guthie gwetha ngari cia ready ndungiciona now thimu ici ri ungitua gwetha kaundu kona ka muthuri waku ri ona gatari hori no gukona okuona tu if you are looking for a red car na tamaka Ngai andongoragia tu ngona Ngai nebi mwekoragwo na horo Ngai nebi mwekoragwo na horo hahe waku number 2 juaga undu ungi waganu ndukoragwo thimu-ini waganu ukoragwo ngoro-ini na meciria-ini koro no menyo ri ungiingira ngoro-ini ya murume guo na meciria-ini make kuu nikuo waganu ukoragwo tondu no ngioe no hurithie thi no egwethe ngi tondu waganu nduri hau you get no muongerera atiriri thimu ici ona wacenjia he undu ngugu irakorwo inyitanite ira transfer kiria giothe kirari hwego kena nginya message nginya video ikurehe ciothe let me say something njogere kindu mauga the moment wambiriria gwetha mauru he mundu kindu kimwe riria wanjia gusearch mundu ndimutwiritie ndiramutwiria in every way kotari ya kuru wapaga ugekate na ithu arume ithu tuhana Ngai witu Ngai ugaga atiriri ukai ingira hingo ciakwa na ngatho na nja ciakwa mukenete Ngai ugaga atiriri he andu ngitatiri kirikaniro-ini augite aria maregire kumutungatira na gikeno tondu gutungata Ngai to gutungata Ngai you have to serve God with gladness and with joy atumia angi niega muno na ni mahoyagira athuri ao muno no ni gatumia gatuku githithi karakaru ga complainer let me tell you I'm saying this as a pastor muthuri ahana Ngai athia kuria gwi gikeno ni na kuria kwina ruhi ndehera imerigo ya meritu kuria guothe mundurume haria onera gikeno ni wakwamaga whether he is born again
o na nikio onaga arume magithi kirabu tondu riu ri kuu nikuo onagira ikeno giake na nikio onaga atumia maikire andu ahonoku ri they are having a lot of problems tondu mundu uyu ndathiaga rigi kuri acio makihonokete ni mathina uria nita ukiugaga tondu mundu twambe tuge atiri kuhikanio no ngikira hiki wa kigongona gutikutua gitumumu gia kuona hiki athaka number 2 atumia ngwaria ha mundu rete ni kuri ahiki athaka gugukira na ni macemanagia na muthuri wa kuoro muthenya that is a fact koguo ri ni twambe tuiguthania atiriri wewe mutumia muthenya uria ukambia kungathia na kununa ona ndwe ni ndaigua Anita kiuga na ni ndaririkana kwanza kau ni kangiora cheating to men is not a choice to women cheating is a choice but to men it is not a choice it is a what I am a psychologist ni gutenderuka hiyo thikande tugetenderuka ni kuri arume kuri kundu mathiaga ati nderere kanderere ukakora chambo au thiete oguo aikinya second floor nderereka agatirirwo na tugire you have to accept diversity as women you must accept them na no nginya muturie ithu arume niki gituguithagia yes is it niki kimwererekagia niki gitwererekagia na tutiragagirwo ko I can tell you and I will say on TV ti arume othe machitaga because of choice. Some are forced by circumstances. That's true. Most of them. Wanyita? I will not. Na niĩ ndire hakwarĩria waganu. No nĩ atĩrĩrĩ, ground ni different. Na hĩndĩ ĩrĩa wambia kũhe mũthuri waku stress, every time that man enters in the house, ni shuru ni para ni kile ngania no mwatinda ku nguhurire thimu ndu rajoera. You know, I remember one time ndathiĩte mathiko gicagi ngari yakwa igithukira gakari ndari nako kahatha ndatumirwo ni shaitani. Karogwa tori kiri. Kahoyandaga gicunga. Gagithukira handu horu muno na guku karati na handu kona-ini. Handu nginya ũretigĩra kũruta thimu. Ngĩhingũrĩra toci koguo thimu ĩno no mwaki irathira koguo na ndire ndehũrwo tondu rĩu ndirakarageria gũthondekanio no nyita njoke nyinuke gwakwa ngore mũndũ nunĩire nilikupigia uwezi ukanirudishia you know entitlement urakarite this man ngoro yake yambagia kuma harĩ we na rĩu rĩ harĩa Anita kugaga rĩ saitani akona kamweke ukahingũra mũrango we mwe nĩguo ũigua saitani rĩ akona kamweke na ndĩmwĩre arume aingĩ maumĩte go cheat ni makoragwo makĩregret na njĩra nene mũno nĩguo na nĩ ndakwĩrire ngũgĩcũ ĩyo nĩ twekire nekire thĩna mũndũrũme ũyũ kaigua nĩ ara cheat ndakwathũire mũka asa ona hatirĩ handũ akoragwo na hanini ona mathabu ma mũtumia ndakoragwo agĩka mũtumia ndakoragwo agĩficha anywhere ngũkũhe opportunity nĩgetha ũkĩo explain point ĩyo wega although you know tũgĩthiĩ break ni wega tũkameraga atĩrĩrĩ ono ngigwo ndũraigana thĩinĩ wa kiko kĩu rĩ there is still an option of getting out definitely tondu twega ũkinyarire mwana wene ũgĩkue nĩ ũrĩrire na nĩ ũhoire mũndũ ũyũ mũno nginya ũkamena Ngai nĩ mũrũire na kũrĩ maroho na tabia itacenjagio nĩ mahoya can I say that very true I believe in prayers I believe in the power of prayers but listen the power of prayer operates in a person who is ready to cooperate with what is being prayed about. Tondu muthuri urahoera ri ni embrace mahoya macio. Arahoya ko. Tondu wewe we mundu ni mamwe kindu kimwe in the spirit na kuria murathie no in the physical ri ona ko ni mwanyitani mo tu kindu kimwe ri kwi mundu wina diversion yake. Uguo thire kirima na atumia angi mamundekere na moigwa ta ndirauga uru tondu muhunjia uthire kirima we hinga wahoya gathuri karakorwo hano umite na ithuĩ twenda kindu kinya ndũngĩkice kana iwe promotion tuthie break utarĩria rĩu utarĩria ũguo and we are saying both ona ũgĩkorwo na mũtumia nake ũra image yake iko nake hena reasons ciake ciratuma oime it is not it is both side it is both side ũtũiga atĩ andũ othe nĩ wega ku understand maũndũ nĩ ũnjokerie ndĩkie nĩgetha ũkũrĩkĩrĩria nyitĩrĩra muoyo nĩthuĩ maũndũ maya mothe twaragia ũgũteithĩrĩria nĩgetha mũtũrĩre waku ndũkahũthe tondũ menya atĩ ũkuma kĩhiko gĩaku tarĩ na mũtumia tugithie break ri arero ni mwiritu atiri
atiriri muthuru waku ni arachiti ara insightirwo aroima kihiko oima kihiko mwiritu ucio aramwiraga riu arahika ku riu thaici no kumweheria complain haya ni ukwenda guthie Christmas we na tubesa nawe ugithie kwa nyuma undu maku makoro memegora fatara gwikora undu muthu tu hinya *420# soka thura kuma box 1 ginya box 6 wathura kuma box 1 ginya box 6 soka tume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 atuma kuma ciringi 70 nginya ciringi 1000 wikira okay tugucokeria kwa mundu uka kundengera mbeca wa ino muthu ngetha tumikie mbere maundu maku makoro memeka ketombe tukire hanini tu nitugucokereria tuthie na mbere riu conversation Kameme TV. Naeza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwegwatira skize tune one day one time. Hihinya *811 *227 hasha wegwatira skize tune one day one time thimu-ini yaku umuthi *811 *227 hash. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Merry Christmas and Happy New Year. Mwiroreri wa Kameme TV na githima kia muoyo ndoka haha muthenya wa umuthi gukwendithiria Christmas njega na mwaka mwega wa 2026 tugie na ngwataniro twendane tuheane irio na nindiramuishira maundu mega muno makiria na njoke ngeithie kanitha uria ndungataga wa Grace Chapel Fellowship Center na mafansi akwa othe na eroreri ya Kameme kuria guothe muri tuige thayo na twendane tuonane na inywe mwaka wa 2026 Ngai amurathime. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwigwatĩra skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wigwatĩra skiza tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487
Alright, asante sana. Na kwa star moja kabambe tena zaidi, ndugu brother wapenzi watazamaji, akina dada wapenzi watazamaji, DJ Junior the Hindi nimekuja kuwawishia a Merry Christmas. Christmas ni wakati na ambapo hapa basi hatutakagi kusikia sukuma wiki, ni wakati na ambapo hatutakagi kusikia kafishi, tunatakaga chapo, nyama choma, tumbukiza na kadhalika. Ina maana niko hapa basi kuwawishia a Merry Christmas and a Happy New Year, na mujichunge mukijibamba. Asanta. Thank you very much. Asante sana, tugacokia ngatho cia manyamra guku ni gwakanire muno. Ora ndo gutwandikira baratwandikira ni baraririria kiugo. Andu ara thaici turaiga ona ara thaici buru merumu ni ithu ona matira ora kwibanga. That's the reality of no ndirakunengera tucoke hau uguo. Ithu turageria gukwira atiriri understand ura muturire ukoragwo hana na twakwira atiriri you can choose guikara we muhiku kana utari muhiku it is an option yaku not wikara tari buri gatiriri tutanathie break ni getha twene mbeca ri gatiriri ona mundu ucio akihikari kwena andu buru mathia kuhoera magie na thuri matigire mamera mamohoyagire mone athuri no athi kuhoyaga muri orahoera Anita ucio na ucio kere mutumia wa ndigwa muthuri aikire muthuri ale okere baire Ngai ni kwaja kerema bekere to gocokere we hau to kwahe pesa nigetha hote guthiira mbere star 420 hash star 420 hash tukunengere mbeca nigetha uthii Christmas wega star 420 hash chambu tunengere muhotani we mwega Nancy Mnoguge ora waku mwega muno waku nie ndia kwa ndina ruto kwibanga ndirebanga nie ha atiri undu ungiona ithu turebanga hamwe na inyi riu we ndaigua thiguku ni waikirio takwira nie Christmas yakwa ri niiga wina mbeca cigana da sagura box number 6 wahota na bia cigana green 96 green 96 ndakwira uguo we thiguku yaku ni etira yakwa niiga ni giako riu we ni ukuruta taithi kana ni ukumenya kidogo njugetire ni kuru kunyitani githie na mbere no kige na thiguku njega ya Kirithimathi na inyitaguo na kameme tore na kwicanga nikuo tutakukumago. Asante sana ndakena muno nani seitu. Aya, thank you. Asante sana, thank you sio muhotani witu na wena utuke muhotani rona wena no mbeca tura maeci ya thiguku ni urenda uko sawa maikoro we sawa utige na cio no eko nduri sawa hinya star 420 hash star 420 hash niga tugikie mbere star 420 hash soke tumekumagia ciringi 70 na ciringi 1 soke ndure kuma box 1 kinya box 6 tugikie mbere hwaini okukorwo imwega na Christmas yaku ikorwo njega na rora TV ni yaku kamutara kau ni gikara gicokererio na tugacokia ngatho cia mwanya muno. So Buru, can we go on to githie break wako watira atiriri ni wega mundu ku make the right decision? Yes, and that's what you meant. Na dauga atiriri twape mundu accept reality na haya andu hamwe thomire na njiguire wambiriria hau niko arume turagira bara. It is the will of God muikaranie na mundu waku utekuma nja. That is the will of God. Ati andu eri maikaranie na nikyo in the beginning andu mendago mahikanie virgin eri gathirange nigetha murutane ndeto ino. Oh, virgin. Murutane ndeto ino. Wale yani oro gaba uria baratira we ukika wale virgin asante wale niona thaa ici nie ndiuragia ithe ndia kwa ndiranjitanagia hikira wa muriithi na mwiri tweta kwa sunta nie ndiuragia tekano giko gikani githeru kake na giko ni uhoro wanyu na Ngai rumenya atiri uratokana burura tarita kura ni virgin we uroka gukora maundu tindi na virgin no ndi na ciana igire ama virgin with two kids now listen reke ndimwire the will of God yari atiriri kuri tutikore watie kura tari virgin utajira no dirikana nile damere no me dirikana nile damere
mĩaka igana mĩthiru ndienda mbũthĩ no yũre thiĩra mbere ona tũgĩkena the will of God wendi wa Ngai warĩ andũ erĩ matoĩ ũndũ manyitane marutane nĩ wanyita no rĩu mũndũ areũrũria weũrũria ũgacoka wa kanitha ũgoka kũrutĩra bubbles kũu mwanake hau nĩ ingĩahũra ngengere ukona mwana wa ithe witũ eũrũrĩtie no menye nguo iria irekĩrwo kwĩna koseti kwĩna nyamũ cia kwĩna njeki cia kuoya ciĩga ingĩ na igũrũ mwanake harĩa kona rĩu rĩ kĩrĩa tondũ ndariona ndoĩ nguo nĩcio ituaga andũ araina nĩrĩ nene rĩtwa nĩrĩ reke ngwĩre makanyitana kuruti ũyũ ona ti player nĩ coach we mwenyewe nĩ coach we mwenyewe so these people makamba makaga kĩndũ gĩtagwo compatibility tondũ sex thĩinĩ wa kĩhiko is one of the greatest component tukanawetanĩra kuonana ndamũrano rĩu rĩ makanyitana andũ erĩ matiganĩte kũnene mũno koguo this woman akaga kĩrĩa arenda tondu kanda ino yo ikurugucu no andu eri matoi ni oi guthima size mundu riu umenyete ndetori ni oi size ni o mara yoro wa toothpick tondu aikorwo ndukiwe kindu kingiri wake ni compare na ki hatire you get good thing about ladies no makinderie na kiria akora a virgin but mundurume utari wekora this is very sensitive and I will say it mundurume utari wekora tondu arume ingi no mutumia ndarabatara kugia bia nigetha atiga utuika virgin abatara korwo tuwe muthaka netekire kwineana mundurume no nginya korwo wina kindu kada ingi ti virgin ati tondu nirendete Ngai ni kwa gohoti ni kwa gohoti koguo my sister mwanake wako ikia ri ti uthingu wa kwenda Ngai ni uthingu wa kuhinyirira Bible yugaga atiriri whoever fights a wife fights favor from God mutumia ni okaga na favor mundurume utarari kindu akajia kuhutia tufesha aje kuhutia tufesha ri ha niho arume mambagiriria mururo tufesha tukambia kuingira kuko mundu akauga atiriri ne ndwiriga kwaria tucio na ngugi kuria kwa murio family no toria mundu ahitukagira handu ukona karatu kega koga na riria ngagia ciringi yakwa riu andu aingi makoragwo na korwo these conversations andu riria mareko counseling no magie nacio ukori atiriri nikiwiriragiria riria ukagea bia brother ndikira kuga atiriri ngugi thina ungi warumia ingiri Anita ri matiahikirie andu aria mendete mahikirie andu aria mametikirie exactly ona hau niho thino ni hindu wambia gutathura haria ori listen mundu arume ingiri nikio wonaga akiuga muiki uti wa kirathi giakwa tondu he karathi he kanyameririirie no riu ri matumbo to nimo moneka thaina ndiri gukua ri ugu atumia mwene matumbo oromenya tiri mundu tangiri na nie ndamerire kiratumia tiri mugaikaraga na real conversation ne mona ndugeta mundu mugiri ndari mihere ya uhoro thima githuri giki nigetha akoti we wari kiu ri wambie kwi upgrade whether he will accept you or not wendo kuma moko matheri na haturirwo ni Anita mwathie garage ri rutithia garage yo wira ihinda riu we hawo hakikisha iko ida riri akoni thuba na shuha nayo you live with the reality that mundurume uyu wakwa ri nie ni njugaga undu ndihenanagia nginya TV-ini it took me a long time tondu ni ndonete andu manjitikirite no ni ndaiguaga atiriri ona tondu ni ona ndanathie na warigwa ndanauga ndanatwara nginya shopping kundu na ngajia gwitana nginya dadi tondu ni mundu wanje ndirona hena rikiki ona linai ona libakunta irioho no riu ri tumundu turia tuothe ndirenda ri gutika anjitikiraga kware riu ri kiki ndona nikio gwika atia ukwamukira riu marakuona TV ri hapa ni wapi riu ri I took time kuma udadire ku I took another 2 years nginya ria ndacemania na mundu ria njigua even today I am proud of this person na nijigua ni ndaoire mundu wa level yakwa nginya ndi muhunjia uguo na tukiaria you know no hikagia mundu tondu ni uria agwitikirire na uguo wauga atiriri ni kiria kionekire ati ona mai magiko ni mahoragia ki mwaki riu ukaigwa rimwe na mwaikara thiri nake ni aikarire ona undoro ucio ahikire naguo
ni aregire kwambatambatira when you start a conversation ni uraigua ndaranyitithania ndeto koguo ri ugakora andu riu ni mambia gwika atia ni mambia kurano nake mutumia uyu ri tondu mwahikanirie kanitha ngaha ni wanita njira njuke njuge aje atiri ariria iritu aya marahikira kanitha matige gwicikuona ta mahikio ni araika no nginya korwe tamenya atiri kiki kimundu giakwa ri rira ikage ya bia ri no giki atia tondu mundu metiga wi mundu meagia bia tiga indo igiri akorwo na grace ya Ngai ingihite discipline mundurume Ngai we mwene ehenjere mundu ucio gwira as a man ngumwira as a man inyume haha hamwe na muthikiriria endo akwa inyume mugomanite haha mundurume atiga kurwa na sexual urge ti akua athikwo na butha mwiri wathira matigara mahindi tondu ne moshari ni ukora nginya he undu areka mundu wothe is a ndukana henio whether is a pastor na niko igwa ngira andu atiri even as pastors ti ukanaga kuo kange hau ati woka muthenya wa kunyona wo ni ugutamurwo wata ukora araika aria metagwo aria maroraga mundu araika aria mahe mundu discipline muthenya ucio makorwo ni hindi makuthiite mucemanio me mucemanio so Nawe mutumia boya gitamba yo kuringwo bed over rungu rwa betha. Agetigwo wambagie kurira na gitamba yake. Ndio ndio toka hosti. Agoka ndio hosti YouTube. Ni mujuzi. Ubora uipole. Ati arafu ira ko hosti ile tu athiete gwikonda riverance ri mukuriro na ndirathira na kuriro wa miaka 70 akiona getha ngombe we guthira akiarirwo gakuria thi atindekire no ni matutindaiye Jomori atiriri mukurino uyu ne ena CD arahuthira ahingurire kabeti yake ucio muyu twagire kuhurwo makobi reke ndike pendi yakwa ndikore yera mbere boro ithe mundurume kira gitumaga ndakaume nja wa mbere ni gwitigira Ngai na witigiri wi iguru muno na agakorwo na gicunje kiria kihana uguo ni 0.000 na agakorwo number 2 agakorwo ni mundurume very focused right mundurume very focused mundurume uyu atirikati nikio Sulaimani aragirio haria Proverbs 31 akerwo atiriri ati ahikine ni magoithitie athamaki mundu wina that revelation ni ona me I would not waste my time a lot of focus that is true ucio ni namba igiri ni makoma ni mithemba ina namba 3 ni mundurume muharu mwana yoga uragegere hau na acio ni waingi muharu piu wa mwiso ni uria muikarire shabashi agatuika kiugo ni uria woinagirwo mami witu nikekire baba kigaruruka agituika kigege mundu mugima arirageta mwana atuboaga riu ndina kiuria inyumwe haha ithuĩ na ngũgĩ mwatorora mũratuikia kĩrathi wa mbere wewe taola muthuri waku angaria mwana rore hau arĩ no angarie nĩ mũhonoku biũ nĩ mũharu biũ kana ni focused biũ akorwo hena none of the above nĩ witũ victim Gire kejuge ona tu on that before tukigirisi o ne kwitaga point kiga atiriri airitu akanithari matige kuonaga ati to ne hikio ni mwanake wi kanithari ni ona ora rahura keyboard ni wega tumera atiriri ona muona makirugarwa kanithaini angi ni bangi exactly ona no anywa ere banyuite ni arurumo ni warugarwa kwa kahura ndago kora ni kwenda ngai ni kwa juga gatiriri nuona juga kindu kimwe na Pastor Bull ni egwitikania nani nuona uhoro wa mundu gwitigira Ngai ni personal na ni njira nene muno na ni muhithiku muno andu aingi aria monanagia ta metigirite Ngai ona matimuwe andu angi ona makiraga ki ona ndukamaigwa makeria maundu maingi tondu ndugu ya mundu na Ngai ni personal muno na ni ndiku na gutiri mundu ngimethima
ni wona focus ya muturire gwo wauga ni kuonania mundu ucio ri nio ikuria athiaga no ndo mwana maundu atwarage tukauga atiriri menya purpose yaku na mundu rume ni kuri kumbana na ni kuri kuguruka ukiri mundu rume ukoraga in a week ariria tu yahiki atano no thenda kumatwara uriri ukarigwa atiriri ni performance arathie go confirm na ndiri ka confirmation kana niki akoragwo getha mundu ucio gakora atiriri riu nake ena wathe ungi munene tondu irima riria ri thiine wake ritagwo vacuum ya kwaga kwiyitikia ni wera mutwaro kana nimo maku ni ciringi iria nayo na renda erwo ni andu aingi biu enayo tigirwo koguo ahiki 10 mamwirite we ni we dadi ni araigua taretikia na ciringi no ngikoni we muno na ukeyitikia ona hende we na ciringi cio nyingi uguo ona ko no nginya tondu mutugo wa kimbu ndugithire ni mungungu turi umwenda keigane niki 50 wiki ndugituikania bara ona ugakiona we thaa cia guthii guthukuma ingiri itigugithirira handi katine ici na nikio koraga mundu rume wari very well tondu riu njiraga rume na ni wega ona maiguo na maratuigua ukamenyaga mbeca ciringi ndi ukagere iki ciringi niri company mirehaga thutha nikona msafara wenda kwa kwina mundu gikorwo so humble na imuhoreri uguo age ciringi acenjie so humble ginya kona low libido by the way amiage ono curu wa jeri wa uji ndungimuteithia ciringi ukagega mbararia maundu mangi iki karugari rehaga gatari ga and these are reality undu bora ana migambo yaraginyira mundu na guku thutha ndithiria kwa irio horo we ikwahagira muru taine kare taine kwanza ni miuruma ati tainama ginya ni ureo uria gwika unfortunately ni ukoraga atiriri tondu Anita Good ndarika no ndugwenda kuga mundurume ni ari nafasi ya kuruta wana you see na nijeragiria these young ladies kamera mundurume we between aya mahikaga between 24 na mundurume late 30s ginya kinye 40 mundurume ucio ena time ya wana but riu muthuri wakwa angikiria wana hau one aranjia arethana ginya twa miaka 20 athie toro natuo then riu we wambe umenye ni you have a fool wina kirimo kia mundu you know tondu we miaka ikinyaga ta itu tukiritie 40 ukehuria atiriri tondu nguginyendaga kwaria reality niguo muikiu ndatengerania nake ri ndathi kuheo o the end game no kiria ndikagia gwakwa tondu hatikiri kindu kingikukiona umera atiriri I'm not cutting you short. There is kumbana is not easy as people think it is. No nginya mundu akorwe na mbeca. A very good example ni getha ni backup uguo mutungatiri roiga ri buru na miaka 40 ri umenye hindi ni gwa rarera ndetiguo mutungatiri biru ciaku niguo ciguru family ni rendo make na ki aciari no marakora ni marabatara medication na nigetha mundu toyo baneri ni arabatara kwa we an example nawe ni pie da example teyo nigetha jamo baneri nigetha jamo baneri daisi jamo nigetha baneri daisi sai ime athie abe ehere town yes ehere town athi kundu ta Nyeri niguo kama chako ngari ko nyumba cigana 3,000 aya athie 3,000 ri mena matigu ni mekuria ranji na muhiki uyu muhiki ngiria ki no aria kanyama kabiru kagirithana uguo eka tu gagirithana tondu wa kuikurukia tondu ningi ni arenda ngurana igiri nigethe kike sajari mutainya inya uguo ni injection ya sajari arabatara ngurana ta cigara nda to kulingana itateyo pore igatere ate arabatara ngurana ta kwa sajari igere ni mini sajari idada to ne meneja aso nida usirisai genyanya aso keru ringi haria megwikira sajari no nginya hakorwo akiri handu hega batiakite nitukigora nike maitha ngiri 10 na mundu ucio ni wa ukuruta ku you know and then
very expensive. Na jariria rumira me haha no tigeire mutumia wako magana meri. Ora sometimes one mutumia ne gugwitie mbeca kamwira nduri. Na athie gucitaga na gukuguruki. Nie njugaga atiriri, njugaga atiriri. Mutano na ngari igicoka ruwi we. Ngari nene kwa nini? Ya. Nie njugaga atiriri. Ndire ciragia ni. Na break ya kwa. Swara. Ni njiraga rumia kena ni ngwenda kumero na ida ya Christmas. Gutikanagie muhiki ukaria mbia nyingi gukira mutumia wa. You're right. Serious. Yes, I think that if there is a take home for any man, na njokere atumia ma record. If you are a man, mutumia ucio kana ari class kiria wenda na njira andu atiriri nikio Paulo augire atiriri athuri endagai atumia anyu. It's a force. Ni wanyita nita tondu Paulo ni oya atiriri ni kuri athuri mahikiria andu tondu mametikiria. Yes. And you can decide if you do not marry the person you love, you can decide to love the person you marry. Exactly. You na ngwirira atiriri ungienda kuona ngari ya ready ni ukumiona. If I decide kuona kindu kiega he Anita, I will see. Na ingienda kuona mahitia. So I will talk to men. Ona ndumwende ni tondu aguciarire ciana. Oh docio na kahinda karia muikarane. No rori atiriri mutumia o thafarire mumite nake. You know, and you decide this woman I'm going to empower her. Yes. Na maandiko maugaga atiriri no wega gacoka Bible tondu muhunjia ati wendo ni uiguanagira tha. Wendo ri nduciranagia uru. Wendo ri ni umenyanagirira. Ndutaranagira mawehia. Ndutaranagira mawehia ona nduroraga weakness ya mundu. Uhupagira weakness yothe. Uko ati mutumia wakwa no korotia ndakinyite level eyo. No konda hana uria ndigiendiria korwa hana. But for that reason no na ni hakwa ni njugaga nayo ni policy twaigire na ngugi tondu ndi tukoe tutiguta ni ndonete ta haragia na rinae kidogo ngimwira gutire mundu ngiria mbia nyingi ciaku akire wa breso ni arie actually ona gutire tari kuri arume matari hakiri let me use that word ona marakara niwe we group ine ya guthi children's na ti uru guthi children's home arutete ngiri 15 hau no muka ciana nguo cithi cigoro cia yako na ya mwana nigetha eganithie akandikura first of all charity begins at home. And that woman ni joy mutumia ucio ungi na gutire mutumia mucongi no tuithani uguo si we always say that mutumia ucio wona gate mucongi tatari mwega if you decide to invest in that woman, if you decide to show that woman respect ndakwira mutumia ucio ekuhana kindu kingi kama support anini okay it's okay sorry no muthuri akiendaga go support mutumia wake na kuinvest na mutumia ri hari ona atumia mena roho moru warere ginya muthuri riri arageria mati appreciate. Thank you. Mati Gegere. Ora gegere hau uguo mihore reke hau yone your enemies are suffering. Reke ruoga koratirere muthuri ucio ni arageria kwirutaniria bio no hega spirit kaigirire mutumia akinyarara muthuri wake kogu muthuri ucio ginya ni athia kwaria ta he atumia aremi muno ahuthirie muthuri wake ona muthuri wake utie point ya giaria ko kinya kimwaririe uga nona area ya unasema niki ugiuga kogu gakora muthuri ucio nake nda ko invest na mutumia wake ni kurarema na hau niho ngwa ni ndirenda kuongerera na muno hutie andu aria maraingira kihiko-ini koro andu no magie patience. Marriage genesis ya marriage ni Ngai na hari uria Ngai ombire mundu uria ngoro yaku eiguaga yenda nekenda biyo na ndungihota kumuhitiria atumia koro no mahote gweterera Ngai no akuhe muthuri by the way he handu turaragia ndireraga atumia atiriri he mutumia ungitura augaga love ni njurugu love is calm love niki utari wacemania na muthuri ugukwenda kinya we ukarigwo atiriri kwirago ni kamuti ni ndiheanite kamuti mundu ya nyendete o uguo tuhu nawe wendwo ri endeka na kire kiratuma athuri ndetere boy child hanini kire kiratuma ukorere mu athuri makimanja wa kihiko ni arageria ku invest uguo twero ni mutungatiri akageria ku invest ni arageria ku uplift mutumio darokerekia arageria kwirongerera githomo ndarenda kuongerera reke nguigire biashara ndarenda atika muiritu wa wira ndirenda ati ndukorehe muiritu wa wira ndakombo ni muthuri wethambe ndarenda ugakora muthuri ucio ri ndui Ngai ni witu ithuothe Ngai ni aronaga mundu uracaya agakora muthuri ucio ni aracaya biu maumagara ogwa akaringana na mundu uramuigua
marahotana mutumia Ngai ndangere konyarire kioro mutumia Ngai ni witũ ithuothe Ngai witũ ithuothe mutumia wake ni waterera amina Ngai ni witũ ithuothe ona gũtirĩ mũndũ Ngai ombire atĩ ũtũre ũhinyĩkagĩrĩra niĩ ndũre ngũrangaga ũtũre ũnangaga tondũ Ngai nĩ athũire ndigano ndigano yao nao nĩ athũire ndigano ũgũthumbũra mũthuri waku wage kũmũ appreciate athi acemanie na mutumia mambie ku invest nake muthuri araria kamwe by the way that is a good idea tungime implement yo ri no tutonge muthuri akambia kuona magitongana uyu wore okurio mungatheirie uhuragirwo kwanza atumia mahuragirwo thimu hari uga ora no muthuri auge atia na ndurihite cukuru nitahe mbeca ukumunete yani exactly akoigire agakone cukuru ikihingurwo urihe agacemania na mutumia ungi uramwira atiriri nie ndina twendie ukonyongerera cigana akamwira gukuongerera 30 agathie kuria korio atiriri mutingegurie ginya kibiriti gutio maginya ciringi 5 cingigura kibiriti akambia kurigwa ati mutumia oyo na hana ni ndakimwitirie kakire ikonia ko kinya mbeca cia kibiriti koguo onokorwo athuri ni turenda mu support atumia anyu na inyu atumia mwatwa gu support supporteka na to supporteka wendwo endeka na gu appreciate kau kanini urekirwo nona kau kanini to nginya eni Pastor Bull to nginya korwo no nginya ri gutingire muthuri utangirutaga mbia gwake korwo no nginya ri gutingire muthuri wanate mutumia na ciana korwo no nginya utigako kwe muthuri handu utathukumaga gatwara mbia ciothe gwake ogwa kone ona yago kindu kinini he undu wikagirwo ni urihagirwo nyumba kana ni wakeirwo ni urihagirwo fithi nona ni waga kuheo irio no ni arihaga fithi he maundu ekaga neinukaga ona ararare no ayaga guka icokagia ngatho ni omuri muthuri appreciate ona tugithia na mbere kwina riri whatever Anita Waigan to Grace ira kunyito bene atiriri andu ingi muno wonaga batwandikagira ha marriages cio cibreakite ri ni mutumia weigire uguo aragerie ku empower karega no mundu mecio agathie gatungana muhiki bara makanyitana makautanira biacara makarutanira biacara makautanira biacara koguo nginya kiria mutumia uyu ariaga nithukumitwo ni aya exactly aranegena eni na kuhana uguo meci meigi muno mutumia aranegenia muthuri angaumako muthuri akurora ndangikwira no ngoro-ini arauga ati we ni uramenya kuria pesa iria turaria ni ucio aranegena ni undu wake hindi roka complain mutungati thogwani riga atiri Anita riga atiri roka complain it is too late tondu riri nginya ciana cia school fees ira ndiramuheire ri ni Jeni exactly ni Jeni nginya weyo message uratwarita guthikurira ciari ni Jeni riu ni Jeni ngũikara nake ikane we exactly kinya muthuri aroraga kona atiriri Jeni uyu ri tukiendana ndahanaga o haria ndiri ndelevo igoro muno ucoka wambie kunjira ndimutige we ni kiureka the level of entitlement with some women is very very high wonaga nginya tari we wa muciarire mundurume uyu na nie ni njui amandi kumugweta nginya ni wako no ni njui mundurume wakinyite handu akanyua ndawa I have two men ucio anyua ndawa cia mathari na muthenya umwe akitwo ni athuri akiama akirwo mutumia undu kumute tuguteithia tondu ari na mbeca wethi ungi no mwakire riria mundurume ucio oine na mutumia ucio akihona riu uri ungi ni kuruta murera tondu hari kaundu atumia mehenagia na Ngai nda operataga uguo angikorwo mahitia ni maku muthuri ucio nangigia athiege mutumia ungi ndagacoka na ndimwira kaundu kamwe karume na ndimuhunjia nona gugu atiriri wakura ni ukenda mundu no akurire ni gakora tomorrow is not guaranteed exactly by the way nginya moyo wakore atumia matira makiuga atiriri let me tell you mukamukoro acokagiriro na maithori tiothe macokagirwo na maithori ona riu gutiri uracokererwo na maithori macio ona mundurume ri tariu miaka iria twathianga tumiaka ri mundu ambagia kuga atiriri this is the day ni Bible this is the day that the Lord has made I shall rejoice and be glad in him not about tomorrow ona tuhe muthire citu cia gutinda rocio ti guarantee koguo ri hari atumia matira makiuga atiriri nigo mahurage na ni njugite tondu toria Ngai aturaga Ngai ndakomaga ribaro asa Ngai witu ri Ngai aroraga na twitikanire ngwendaga gu support point ya Anita atumia tukage na entitlement hari undu na ni muthiri murangenia
na ngwiciria nĩ ngwenda tũgetaga na inyuĩ mũno harĩ ũndũ itanyua nĩ ngũnyua maĩ harĩ ũndũ great korwo atumia no mamenye it is not a must. It's not a must. Listen, na njĩra atumia weherie kanua-inĩ gaku kuga nĩ ndamũciarĩire niĩ ti nĩ waciarĩire. That child is as mine as that child is yours. Rĩrĩa mwana ũcio akaneneha ũrĩa kandeithia noguo agagũteithia koguo you have a responsibility. High probability no ko nĩ agateithia mũno koguo rĩ tiagu atĩ ngĩmũciarĩra ciana njikarĩte nake ndĩmwakĩte ũgakau kwanja gwakĩte. Let me tell you something. Ndoro nĩ ndoro na mũndũrũme wa gũthonga tiga no mũthigithire nĩ wa gũthonga na nĩ mũndũrũme wa gwaka mũtũrĩre mũndũrũme wa gwaka biacara. I will say this facing this camera. Mũndũrũme wa gwaka hardware, my sister, tiga kuga nĩ wo mwakĩte. You have prayed for him, thank you. Nĩ mũgĩte ciana ti nĩ ũmũciarĩire kuma ũmũthĩ ndũgacoke kuga atĩ ngĩmũciarĩra tondũ we na mama nipiretaga na kiugo kĩu you are not a surrogate. Arĩa maciarire na matiahikirio rĩ matiaciaranĩire. Surrogate rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũkomboragwo agakua mwana wene arĩkia agekĩrwo DNA na whatever iria mekagĩrwo arĩkia rĩ akaneana mwana akarĩhwo agathiĩ. No nduka nĩ wanyita na nĩ arĩhagwo akarĩhwo ageka atĩa agathiĩ koguo rĩ nĩ job tũgĩe na ka balance hau nawe gĩa thogora cigwĩtage mami gĩa thogora na ka level. Number 1 nĩ njĩraga atumia kũrĩ maũndũ atumia meciragia nĩ andũ angĩ mekagĩra na magĩrĩire gwĩkĩra but magĩrĩire kũmenya nĩ mao. Number 1 kugĩa ciana is not about atĩ nĩ ndĩmũciarĩire na tutirenda niĩ ndienda gũtharaũ tondũ nĩ njũĩ kugĩa mwana is a process. I've been there. No nĩ wega menya atĩrĩrĩ atumia aya mateithagia manyina mao aingĩ nginya gũkĩra mateithagia maithe. Koguo rĩ mwana ũcio nĩ twagĩire mwana nake eheria ndamũciarĩire ĩkĩra nĩ twagĩire kĩ mwana nĩgetha ũmenye it's a shared responsibility. Number 2 njĩraga atumia tete ũtindũ kiuga hau ndĩmũrugagĩra irio ndarĩaga ndũkanarugĩre mũndũ irio actually wagĩrĩire per week no ngĩũka mũhũrĩra ũigua kwĩre okĩrĩa mũraruga nĩ kũrĩa ndũkanamũrie rĩngĩ nginya thĩ gakũnjwo. Menyaga atĩrĩrĩ niĩ mũthenya mũnarĩ nĩ ndĩramĩcikĩna rĩa kĩrĩa ona ngerega gũka kũrũmwo na gĩciko na kĩmwe ona ũkuongerera nginya thaa 7 tondũ kũrĩa atumia maratũgia rĩu mũthuri wakwa ona gũkũ ndarĩaga kũrĩra arĩaga ũkahũna kana wona arĩa atĩrĩrĩ ona njugaga ndikĩrĩria na nĩ njũĩ haha na hunjia nĩ mekundakarĩra ndũkaneterere mũndũ mũgima mũrĩanĩre. Exactly. Pika chakula mzuri kula na watoto wako alafu ingia bed. He mũndũ aiguire akiuga atĩ mũtumia ndagĩrĩire kũrutia cabi ũgĩkorwo na mũthuri waku nĩ wa gũtukĩrĩrwo rutithie cabi ciothe nginya cia kĩoro akorwo na cabi ciake na we koma utakĩrĩ ngombo. Are we together? Yes. Koma nigetha ũgĩe na gĩkeno gĩa kũhota kũheana ugandeire hau mware wa ithe witũ heho-inĩ nĩ kwĩruta thĩnjo nĩgetha wone gĩa gũkũnegenia ona mũthuri agĩũka agĩkore mũndũ ngĩmwĩkĩra karugarĩ mũkĩgandĩte inyuĩ mũtigũkĩũra hihi nĩgetha rĩrĩ nĩ gwetha gĩtũmi gĩa gũkũ blackmail. He kĩndũ ndĩronire kĩrathiĩ atĩrĩrĩ ũgĩikara hau wetereire mũthuri nake harĩa uma rĩ gĩkeno kĩrĩa uma nakĩo kĩingĩra nyũmba arona ũhana chimpanzee. Nyambe hane mbeca hau nĩ ũhihinyire *420# soke thire kuma box 1 nginya box 6 kuma box 1 nginya box 6 ucoke tume kumege ciringi 70 nginya ciringi 1000 warĩkia gũtũma ũguo wĩkĩre okay *420# twambe tuhane mbeca. We mwega kwega mũno ũhoro waku Collins? Ndirĩ na kaũru ndĩkuo wega njagĩrĩte borithi kaga wĩra gũkũ ũguo. Rĩu nĩ ũkũhinyĩte *420# nĩ ngũhihinyĩte ndona maũndũ na maũndũ magĩra wega nĩ ngũhihinyĩte. Rĩu wahotana mbeca cigana? Ndahotana ciringi ĩngĩ ngiri 135,000. Congratulations we Christmas yaku ndĩagĩthakara. Thank you. Christmas yaku rĩu ĩthakarĩte biũ. Na ngiri ici 35 cia igũrũ rĩ
Collins. Okay, gwĩcia nĩ tũramwaga. Wahotana ngiri igana rĩa 35. Ndahotana. Okay. Ucio nĩ mũhotani witũ wahotana ngiri igana na 35 nawe no ũtuĩke mũhotani na no tũgũthiĩ na mbere gũtũkũnengera mbeca *420# soke thura kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 ucoke wikire okay warĩkia gwĩkĩra okay wetere tũkũnengere mbeca na maũndũ maku mothe nĩmekwo memega *420# soke ũcagũre kuma box 1 nginya box 6 no ũcagũre kuma box 1 nginya box 6 soke wĩkĩre ciringi 70 na ciringi 1000 wĩkĩre okay. Anita no ũkwaragia nĩwe Grace Destiny nĩwe ndatinia ũkugaga atĩa? Nijaragia ma. Okay. Tuna tukaiga atiriri ona tukithira na bena conversation ya kwerio kwempa mundu tumwire atiriri taru hena undu atumia marigagwo ona athuri no marigwa at the same time taru thaisi meciria ma mundu makorwo mahana atiriri taru thaisi ri ugikorwo mutumia wakwa ri ngerie gukoma nawe ri ungirie ri meciria ma mundu memeciragia very fast ni ha ingiona kindu kiu immediately very fast etunaga na ihenya muno ugo hindi na agarura gwa kororeria agaruka ugwa thimo no ri ungiru meciria make mambagia gwiciria ni athama ha na rucio kiroko rucini yani ta rucini gathimo koguo ri ku arona koguo ri mutumia wothe oimaga muthuriwe amuherithie ni mehia makuheraga apotika hora amuherithie mehia makuheo amutumaga kuo very fast mbere nene ena hinti ole araiguite na nĩ oyo ũrĩa aiguaga nawe we wahinga office yaku watigara office hingũre no wa mũtũma we nĩ wotarara ciaku na iria nĩ njare na wĩna ũma atĩ nĩ ici ikũgũrĩtwo kahinda gatarĩ cĩhĩ rĩu ayaku nĩ wahinga thoko nĩkĩ gĩkũgiria athiĩ okuo rĩngĩ na he ũndũ ũigire atĩ Anita ugire atĩrĩrĩ sometimes rĩ no nginya nĩ ũkũhũrĩra ngengere nĩ point ũyũ yarikĩra mũno nĩ yarikĩra moke njabe hũrĩre Grace aiganĩre na mentality no yake iko ni cenjia atiriri ati na Bruno yagwetana Anita nigite atiriri Anita igire atiriri even hinde moro na kimuri na mundu waku ri ti akuonana nake thi nigetha we umukenie ona we put your interest first. That is it. Good. Wanyita ti horo waku atiri ndimuheaga ni ahuthagira kuhuthagira tondu we ukorwo ugika atiri nake na igua wega asa wega fio asa ona he mutumia njirire ati ndina mieri ona ria muico ri ni kunyita nyitire no anyita ri kia hinya titakunyita nitita kumunyita kia hinya ni ko force ngemuria atiriri na force ri ethe-ini ri wiguaga honi ngeiguaga wega ndu karigwa atiriri ndugikene hingagiriria kuigua wega niki ndiriri kairetu gagikora ri ni nyerete gucoka kihumo-ini muno kairetu gagikora keragwo atia ogatuka mutumia ikaraga kanage muthuri ndukanage muthuri koguo wa mbere kairetu gakora agetikitie atiriri kuhikio ni gwikwo favor number 1 na no nginya karute thĩnjo nigetha gakinye ikiro cia gwitikirika haha oguo atumia aingĩ maũndũ marĩa mekaga nginya kĩhiko-inĩ matiĩkaga tondũ nĩ marenda nĩ thĩnjo makoo makiruta metikirike gũkũ na kũu nĩ kwĩhenia botige ũrona ndũrĩ haha wĩ haha mũtumia ũyũ koguo rĩ atũraga mũgiĩki na mũnyamarĩki tũrĩ agendi ona hĩtũki gũkũ mũhuro wa riũa koguo endaga atĩa we rĩu na tondũ nĩ kairĩtu ũririkane feminine energy ĩrĩ thĩinĩ wako nĩ karenda gũthaithwo koguo kendaga wa realize thĩnjo ĩno ũinamĩrĩre ũtige maũndũ marĩa mothe ũgwĩkaga ũke haha nigetha njĩtĩkie nĩ ona ũrĩa ndĩthĩnjĩte nĩ ũndũ waku waga kũria rais wa hiũka ũguo rĩu ti mũndũrũme ndagĩtuĩka ena mũhiki handũ bas mũtumia akamenya nona rĩu thĩnjo ĩyo ndikũmĩruta rĩngĩ tondũ nginya sex oĩ nĩ ũyũ nĩwe okire kũrehera mũrigo nyũmba atekeage ũrĩa kwenda no wenda kana ũkenere ndiĩ ũndũ ngakenera tondũ nĩwe ndareheire na nĩkĩo mbũgaga atĩrĩrĩ ndigũkũhe ndiĩ ndamenya nũ ũheaga ũrĩa ũngĩ nĩkĩ kĩheanagwo nũ ona tuge atĩ ona gũkĩhũthĩra mũndũ rĩ no atumia makiuga atĩrĩrĩ ndĩkagia kũmũhe
ndanjiraga thengio githe mutibati kwira na thengio mutieranaga sana igua wega ona kana kwira thengio ciku mundu ni wega ko appreciate ukamwira riri ni ndaigua wega ni ndakena mundu maundu ni mega na ngikotha icio mukue ni kiundu muno ri rucio nduroke uguthe mundu umwe mundu he handu rahutiria na ni hega na ni ndiraiguire wega kana kaida bejugi undu umwe atumia ri maita maingi ri he kindu gitu tute understandaga ngatho ciaku he mundu rume whether ni gugwika wega I mean sex kana gukuhe provision responsibilities gukua responsibilities yake kumucokeria ngatho utikunyihagia na gutitomaga ecie ni arikire makiria gutumaga ende gwika makiria muno ureugire atiriri bull mundu rume athuraivaga makofi-ini kuria kwina ruhi hana ngai wake hana ngai wake of course o haria hothe aragocwo na ni arekirwo hinya pastor tieriga kuga atiriri ati gutire kindu kiko kinaruo ta mundu rume na guku bara ambe anegenio ni makanga athii uguo maguthane ngari thigari munyite na guku wira-ini angekwa atia akinya muci akore muthigari ungi wa kanju amwire maundu maria ningi atekite na ariko no hagie handu hamwe mundu rume angeinuka erwo it is okay tondu guku bara muti mundu mwiraga it's okay na nikio gwikuo wi muci wi mutumia niketha riri mundu cio mamukire wi mundu different waga kumwira it's okay he kungi kwirwo it's okay na riu ningi ngai na riu ningi ngai ndakona thina na uhoro ucio aya nio mako aya tungatiri na kanitha niguo kona thina na uhoro ucio ngai yako makanitha thina wa uria ngai takona guo ni riri ni hau mundu athire agia thayo ni undu uria eguthigirwo ona hati handu tuohetwo by the way tiga nera mutuga buru ni mweka wega ni mwacoka tiga haria mundu eretwo atiriri mundu ubati gukorwo ikarite uguo ni mundu arenda kurugamirira akorwo ni murari wa maundu ma kanitha kana tuike nenda gwika ati tuika bishop ni muru wa garaja he andu ndirohorora kanitha ndithe ona moitiriria irio na ritata toko igatiriri ino tukigatiriri whatever we are saying tukigatiriri kihikori ni kia andu wothe ti kia mundu gutire mundu mwara benefit that is the word nobody it is not one person mundu ni atige kuona gugia na entitlement entitlement ni kuigua atiriri nie njagirire gwikirwo na that is it tondu ni nie njikaga ona ta riu guo uguo horo wa gitanda ri wakora atiriri na nie ndakwira haha ako ndwikite haha na we hau wanyuma na ni hau wanyuma na ni mwena uria ungi njeteirwo kundu gutana no ndorio no undu matumia matoi na mutungatiri buru ne gwitikiria matumere tu atumia he undu mutoi mutire kindu arume metigirite tamuka very true naturally taru na hiki aria mena kuja menye maku yes na hiki aria mena kuja ni moru maheagwo mikana iyo koragwo iho na ugikenda kumenya muthuri ucio ino itaru ni thaa ici ndungiinuka gwaku mutumia yaku atari kuno na ndungikara kuu ona wambagia kumuria wiko niki because your presence we wikugu neo muci no rukira kithani atiri mod oguo twiga mod mangi mokite magituhaga na gukuru matumite kihiko ke gukorwo kina bata na social media yakorwo kuo ya guikare kiwa is a scam kiko ni kiega na no nginya andu aria na riu kwanza riu ha turathiri tariu na ono muthe ngwiciria uhoro ni ugarurukire na riu point ici cia kurikia ni kugatiri kindu kia mbere ona ko muthuru ndekwata kumutwara handu ri kindu kia mbere abo mo appreciate I always remind people that remember Jesus is the reason for this season ti birthday yaku ti amamu wanyu ucio rakwe pressure muinuke gicagi na ku njiraga andu muciiri mucie ti kundu mucie ni andu ndio gogo wega true very true home is not a place home is a people ona kojikara nyumba ya gukobora ya mabatiri aciari akwa ni magire gutia I have a home ngana nyita mutumia wakwa na ciana ciakwa that is the home that is it koguo ri pressure no ya ndenda kuinuka kuona mami ona wewe mami na we na ciana na andu agicagine ndiraugire hana na ngwiciria nikio cia mwana njitire ni arakenire ona inyu no mukage ni by the way it is true it's about ona inyu no mukage rucini ngari cira ithi guka na guku na cira ithi gucoka waini muke tutinda Uhuru Park no muke ona no muke mucie ndi murugire kaithu tuthia gicagi ugatwarwo na kuu macagine mana bautini ithi ti kuu mucie ona inyu no muke aria muciari we hau na ciana ciaku cie guku ri please mahe room mahota guka
maremwo gutire watho tia utindoki wa cucu no nginya ureherwo ona we no uke ithe tiguo ona no uke omanehe waru na nguku ona we uke weke atia andu mangihota tu kuiguithania andu eri to ni njugaga na twana ugo haha Grace no gucokera tugibanga maundu maya ma Christmas ri ti horo wa mamu wanyu kana baba wanyu mungikare mukuiguithania muri andu eri you see we as counselors tukaga riria gwathuka na tutiuka tumuiguithanie ithuĩ tumucokanie muthi muiguane no tutwaraga ngari garaji ngari ndutwaragirwo ni makanika akwiraga atiriri ndakora ni sensor ya maguta ina thina agakuharukiria oya ngari yaku wiki atia riu na ithuĩ counselors tutiuka ati o kaundu unajua ile kitu uliniambia nimeiona no ithuĩ tukire kurora betiri irari thiki tukohithania twaya tukakwira oya kibari wiki atia ngi mukabangane na kuu riu andu aria maratwirorera sit down with the sober mind njiraga andu na ndukage tumaita tu nikio mona tukeherwo studio waigua ni wahiukirwo ri ugeka atia ugakunda mwarie na mundu waku no ria waragia na arata na kuu njari please talk to you njiraga andu atiri ni makaga muno uria andu maragiria toria tari uria tumenyanite na Anita na Grace ona Grace angicerwo haha ndungimuria ati we gucagirwo tondu ri hakiri mwiraga what happened Grace akwira ni jamu oh it's all right tariu ta imagine jamu akuhuria akwa ati ni wagire hakiri we oko mayo jamu ndokengaira cia kunda but the courtesy you can imagine the courtesy hey Grace umefika wapi what is happening nawe you can imagine ucereirwo the courtesy koro couples tariu niiri ti kwigana. But that is the agreement we had with my wife. Yes. That I can disappoint you. I can do things. Yes. No in a right. Ya kujuria in a honorable. You have a right to complain. That is it. We na right ya kugadire kama undu wega. But do it in a honorable way. Na ni hoji gire atiriri. Oi kai sorry. Ndagutunya microphone. Atumia ri. Ni ndu wa kuhinyiririo na kuonio tia bata. Na gukura geciragia no nginya eke maingi nigetha etikirike pressure ingahega na nikio gitumaga mutumia akiuria muthuri wake kiuria ri handu ha kwaria conversation njega ri ni ko burst out burstaga maundu maria aturite ameretie kuma uria afekire ndari na body count 80 ni mwe tu tondu hena kana karoneka na ni kuripwa ripitwo from maundu Tia tumia nyamu ni nyamu na mtumia uge maundu mari ari mo ona the funny thing about miga tutia nagirio ni ngoma yo ni hitio ni exactly wacoka mwana ni muritu that is the point rari to irio ni nugu nugu irako jitake hinya koguo mutumia akoragwa akirire pressure ya kuma tene akigeria gutuika no ko mutumia uria njirorera hau no menye we muiganu you are enough we muiganu ndurabatara kuhurana ndurabatara gwika undu ndurabatara ku overthink warikia gweci mutumia mekaga atiriri kaundu gagekika haha aga process no to process aga coro wa witumukaga tio ukaukirira ukafament orocio ni umwe no horo uyu ri ni ungiuririe tha icio we muhiu no ukamba ukeira ndai na bata nani nona ni thimu mogire kwaraniria ndunanjoera thimu woka muciri kio tananjoera thimu wandu kuria ukufura uria kugaga ona tia kuria ukwamba kuria muthi ugafura muthuri akona mundu furite muthuri maita maingi na pressure ri maprefaga gutigwo ni horoma wambe utigane nake ndukamwaririe muno ni ekwirehe koguo areciana ithu no gutuhana niguo tugire andu makomenye uria andu mahanaga mutumia ndakurio niki wakirakara nigetha na ithu tuga muhe time ni ambe atheruke ni to niguo na wathuri mendaga uguo mutumia aheo time yo na nginya na mathara ndangijuria niki kindakaritie akongerera pressure ya fermentation rucio akahura thimu akarega kuoya muthuri oka nake murakaru pressure ya fermentation riria mugatua kwaria ri agakwira ati nona April kai Ruri kana ndanga tukumite aga nona Christmas ya 2010 Oguo wa fermentido uroro uyu ri ndu tutiga guo turauga tinona Christmas ya 2010 ndu nduonaga hana ukoragwo nyaraire ona miaka 12 methiru ni kwaria raria aruta indo ici nduru ikanunga no kaundu gaka ni ugikoririe o muthi kari kinguhurira thimu ya twaga kuoya ona gatioragio authority murugu ororia hiyo muthi angauma bisi
Hende ko wacerite ndona maybe ukire busy ndukotaga kuoya muthuri ucio wamuhe chance ya gukira ona ndiuma busy thimo yakwa ndigire ngari-ini thimo yakwa ndigire office ni akuhe anja no rio kaita maundu fermented ndu ndukona anja no juria atiri kiuri kimwe njuragia neti na maybe start to be corrected ri aiko ni hota wikari na colleagues yaku na makuhitiri no hota ku navigate na mukaiguithania machina machua we ona andu anyu mwahitania no no muiguithanagia wega ina machua we why can marriage be like that na mwiri atiri ni ithania urigano rende ona tugitwarana rira tugithi wega niki kirathie na mbere kindu kia mbere kihiko gikirehaga kindu gitagwo mung'ethaniro most people in marriage jikaete hanyonero kunjika wega kana uru na wikarite haria wona uria ngugwika wega kana uguo turugamaga turoranite with expectations na gucothia ndihana right ciakwa ndiciandikite down wira-ini gutire na right tuguo tukoragwo tumanĩtie guku itakĩna right nawe na ndũrĩ na right ndũrĩ na right igũrũ rĩakwa ndĩ na right igũrũ rĩaku ũguo entry point ĩno ĩingĩraga na mahĩtia kũingĩra na rĩrĩ nĩ ũbatiĩ ndũbatiĩ mau nĩ maũndũ marĩa mathũkagia kĩhiko tondũ andũ mangĩburu ta arata ngũmenya weakness ciaku itekũndakaria twaremano ndaremano nacio niĩ ngũtigana nawe twahotana tũtwarane no maita maingĩ nĩ ũndũ wa kĩhiko gũtuo kaũndũ keho katarĩ ga kawaida uguo kaingĩragwo na mũrango mũru wa entitlement na mung'ethaniro no gĩikaraga na boss yaku na rĩngĩ nĩ toxic na mũkuithania nake mwaka ona 5 kana mĩaka 10 na ndũricainaga na ndũkowe na thĩna uguo nĩ meciria maku nĩ mahotire rĩrĩ gota is this not the same turera mũndũ atĩrĩrĩ menya kĩrĩa wahikĩire thank you very much andũ angĩ nĩ mamenyeranire kĩhiko-inĩ ũgakoraga atĩrĩrĩ mũthuri wakwa nĩ ekaga ũũ mũtumia wakwa nĩ ekaga ũũ koguo kĩona no nginya koguo rĩu rĩ nginya ũrĩa wabatiĩ kũroraga mũtumia waku rĩ wonire mũtumia nĩ andĩko nĩ ethondekithagia gacuĩrĩ nĩ egũragĩra tũkuo ũkĩiganĩra ukimenya atiriri uyu ndarabatara kugurirwo nguo ndarabatara guthondekwo njuiri tondu wetĩkĩtie gwĩka maũndũ macio nĩ watho ndwamekaga na wendo good ndwamekaga na wendo ũndũ ũngĩ mundu wothe nĩ akirage akaririkana makiendana na mundu ukiendana na mundu waku ri wendeire mundu ucio ki tondu kindu kiu kingithira ni gutigotigaga kwenda mundu ucio angikorwo wendire mundu ucio ni uri ahana angitonga angithina ndohotaga kumutiga no angikorwo warorire muthuri ucio ugikenio ni tubeca turia arakuhe tubeca tuu tungithira ukoraga ni mwambie kuhitania angikorwo we muthuri wendeire mutumia waku uthaka kana ni aragia muno koguo thauti yakwa ingithie igie kibase kiho no ambia gutiga kiria giatumite unyende koguo kihiko-ini hindi ria uraigweta mwagia kinya challenges wikaraga thi ukeuria atiriri niki giatumite ndimwende andu aingi kiria gitumaga ihiko ciao na itikaruga ni tondu kiria giatumite mendane ni giathirire hatikoragwo koguo ru wingagira nyumba kono kimundu ukarigo ru kimundu giki ngutura nake ukinya ngakua tondu kiria wendete ni giathirire maybe yari figa njega mutumia ni ageire ciana akegia gita mwiri ugithogothana koguo ingagira nyumba ta he muthuri urera mutumia yake atiriri ati na riu kafiga gaku ni karahitana na tondu karahitana mutumia wena mwana wa mieri 3 ukarigwo atiriri ona body fat citithirite ona citikuhiriirie guthira koguo ikaraga tu ukiririkanaga atiriri ndendeire ng'ani yake waririkanaga kindu kiu aitha ni urikoragwo ukimenya ka haha hena mwihoko wa gutura kana ni nguthonga na makiria muno ri maundu macio mungiendanira ri ni makomerekeire purpose-ini good tondu niyo tathiraga andu mangihikania andu maraharukana purpose ciao iratwarana wega mukoraga maundu mangi ni mugarukanite uguo fan yaku ndikoragwo fan yakwa ni ndokira nyenda guthio nayo thiaga no purpose ni twitaga gatagati tugekora undu mwe very sure ni joy ni tuguthi kurike ni atiriri andu ingi mura maraturira me thiini ba ihikori guti mundu to ikigo yake githiara direction iri kandi gigutura kana tigiti gutura ayikorora giti gutura ri don't waste more time exit route exit and go and build yourself but it is easier said than done because of circumstances tariri ta ciana ta family you know it is easier said mundu ni abiatiriri empower yourself empower yourself to menya na ona tuigatira na thengi oguo ri utakwe ni athiaga ki ni athiaga ogeni so kiko no kirute wira irutaga muno no kirute wira wanja kwe ugi andu mangitua itua ria gikurutithia kirute wira ri na toguo twambi na kuga umenye mundu ucio ungi
no menye nginya ciugo iria you see the ni no nakona rimwe hiko nyingo na ciamba kuragwo ni ciugo iria andu maikanagia you know those painful na ni gwakwa ni twaiguithania undu umwe ona tunegenanie ona twae kuiguithania kiugo ni urathie na ni ndirathie gitiuma kanwa-ini gaitu tunegenanie tugurukanire but tumalize turiki uria turerana tuthonge tuthonge mbere and when you have that in mind na soga tukirikanira kare tuhitaniti no nginya tuonane kimwiri yes haya ni kenya mbeane mbeca Christmas ya gukorwo njega tondu ticiga irakaranetie star 420 hash soke thire kuma box 1 nginya box 6 wathire kuma box 1 nginya box 6 soke tume ciringi 70 nginya ciringi 1000 mwari kyo gwikira okay tonda kwera muhotani witu wa mwisho tumunegere mbeca Ruse Wairimu wi mwega wega cio wi mwana uri kwa bũrũri witu wa Kenya hello we mwena uri kwa bũrũri uyu witu wa Kenya ni mwena wa Juja riu ni ukuinyite star 420 hash ndauga reke hihinye itana koma nyone kana nĩ ngũkĩgĩa kanyamu no wagĩa kanyamu cigana 100 congratulations we thigũkũ yaku ndĩakĩagĩra biũ yagĩrĩte biũ ona mũthuri waku ndũgũkĩmũikia kanyamu wĩ nake ndarĩ ho gwa thaa ici kana nĩ kwanyitanire ndigane na ndeto icio icio nĩ cia mũthenya ũngĩ no ndũkĩaga mũrata waku mũgĩceranĩra 1 2 3 noguo tondũ mwĩrĩ no ũragĩbatara maũndũ maya ma gũkũ thĩ hau naho ni we wĩ mũndũ mũgĩ nĩ ũkona Ngai kena mwana witũ ndakena muno gwenda kwendithĩria Christmas njega na mwaka mwerũ uyu nĩ rathimi cia mwathani twagukorwo tutuonanĩte gĩthengi wetagwo na ngwĩre congratulations mwĩna mũndũ ũcio kana mũtiĩrĩgaine tiĩrĩgaine no mweri uyu nĩ mũkĩonanĩte okay koguo ndũkĩrĩ na mweri wa mambura rĩu no nginya maũndũ wanjũ no nginya muonane mũkene tondũ rĩrĩ igũrũ gũtirĩ gũkena maũndũ mau ni koguo nĩ wĩrĩga kũgeithia Ngai na makinya thank you mwana witũ congratulations thank you asante sana no imagine ngora yakwa yakwenda ũguo aya thank you nĩ wangeria we tondũ wa kwaria ma nĩ ũkona Ngai na maitho no nginya amen no kĩmwĩte ũtanathiĩ Christmas ũthiĩ wĩ mũnogoku haya thank you andũ tacio nĩo makagaya thamaki wa Ngai andũ tacio very genuine people ni andũ matarĩ ũhinga ndeheanire kwĩ Ngai ngĩhotha njikio nĩ Jesu Jesu ndekana mũgacoka mũkona Jesu agĩkinya magego gwake kĩroko ũkaruoka Jesu ningĩ arahanire atĩa Ngai witũ nĩ akenaga rĩrĩa andũ marĩ akenu nĩ akenaga biũ andũ aingĩ mahenirio atĩrĩrĩ Ngai endaga andũ marĩ atuku gĩthithi na mahihinyĩrĩrĩkĩte nĩ maheni Ngai akenaga ũcio Ngai wanyu mũmboeku mũikare nake na kũu actually Ngai agĩkenagĩrĩra sex ya couples agĩta nginya araika cheki maneno tuko moja kwa moja mpaka Vietnam akauga atĩrĩrĩ you know the greatest gift that is kĩndũ kĩrĩa kĩa goro mũno gĩtarĩ price nĩ kĩu gĩtagwo sex Ngai aheanĩte by the way sex was supposed to be free na andũ erĩ mendanĩte maikanĩtie they share their love ona actually rĩu ndĩagĩrĩire gwĩtwo sex nĩyo ĩtagwo making love yeah tondũ kũrĩ difference ya tuĩka twakinyane kũrĩa gwakuonana kĩmwĩrĩ mũriga atĩ tũrĩkie tũrarĩkia tũthiĩ tareke kwa jana behera namba yakwa tũtanarĩkia kamũira rĩu nĩuge nĩ twarĩkia namba yakwa nĩ 0724 na wĩikie kanyamu kĩandũ monana nĩ kĩ inyuĩ 537 0724 537 ĩyo nĩyo namba yakwa wĩikie kanyamu ga Christmas ngũgĩugire ndirĩ na mbeca na nĩma rĩu rĩ ndenda kuga atĩrĩrĩ nĩ wona ũhoro wa wendo na ũhoro wa mũciĩ na wa kĩhiko please no nyende kwĩra mũndũ wĩ haha tia kwenda kũheo ndeto na gũkũ nja ũrĩa gwaka gwaku tondũ he maũndũ tũkoretwo tũkĩona gũkũ nenda-inĩ cia mohoro atumia meho toxic arwaru maturĩtio nĩ maraumĩra na njĩra nene magatũma atumia arĩa me kĩhiko-inĩ meigue ta me mahĩtia-inĩ kata marĩ akĩĩgu mũtumia we wĩna mũciĩ waku hau ndagũkania ndagũtandũkĩra nguo Ngai nĩwe wombire kĩhiko
na kĩombire gĩkenagĩrwo nĩ mũthuri na mũtumia. Ndigano ĩkuo na nĩgĩaga kuo, no tiyo the first option, tiyo ya mbere. Angĩkorwo no ũhote gũtigana na mĩario na maũndũ marĩa ũraigua na kũu, ũkindĩrie mũciĩ waku na ũtue itua rĩa gwaka mũciĩ waku wĩ mũkenu, ũcoke wĩyũrie wee wambĩtwo wĩkage atĩa, mũtũrĩre waku nĩ ũrĩkũ, wee wĩ mũtumia tũtanaingĩria mũthuri, cama waku wĩtagwo atĩa, flavor yaku kana mũcamo waku na mũnungo waku ta ihũa umĩraga wega rĩrĩa ũreka kĩrĩa wombĩtwo gũtũra wĩkaga. Angĩkorwo wombĩtwo wĩ mũtarani ta Grace Destiny, tia kwenda gũtiga gũtarana wambe ũtuirie mũthuri nĩkĩ areka. Tarana, tuĩka busy. Mau areka arĩkia nĩ egũgũkora raini-inĩ ũgĩthiĩ na mbere. Tondũ kũhũthĩra mathaa maku kũmũtengeria, ndĩkũmina ramina nĩ gũthiĩ, ndũgĩtengeria kĩndũ kĩrũgamĩte. Gũtengeragia kĩndũ kĩrathiĩ. No ũngĩtiga gũtengera, nĩ gĩtigaga gũtengera. Tiga ihenya. Reke Ngai agwakĩre mũciĩ. Nawe ũnyitĩrĩre. Thank you very much. Namba ndaheana 0724537530 unifuate Grace Destiny na ndaidi ciothe. Take time to build yourself. You never regret in this life. Ugo horomaro ithe witu. Reke ndĩkĩuge na njĩre atumia atĩrĩrĩ ona athuri mũndũ wĩna kanyamo gake nĩ aheo gĩtĩo. Na gũkwenda kuga. Tũbeca twaku nĩ tũkũgiragia maithori. Ona atumia arĩa ũigua makĩrĩra maugage nĩ atũtiganĩirie nĩ ekaga. Agũtiganĩirie tondũ ndũrĩ na kanyamo ga kũrĩhĩra ciana cukuru, ndũrĩ na kanyamo kangĩ kwĩgũrĩra nguo yaku, ũgakĩhunyũka ũkahunyũka nginya ona ithuĩ tũkona wĩ mũtiganĩrie. Nĩ kũnegenia mũndũ wĩna kĩndũ gĩake gũthiĩ kũmũnegenia na ndarakũbatara. Koguo mũndũ tiga gwĩkĩrĩra maũndũ ma kũingatana na relationship, tamba wĩkĩrĩre kwĩyaka. Build up yourself. Mutumia wĩna kanyamo kana mũthuri onake wĩna kanyamo, ndacambagio kana presence yake nĩ ĩtuĩkaga recognized na ihenya mũno gũkĩra we o akanua, tondũ atumia aingĩ tweciririe atĩ gũkorwo na kĩga gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩtwaragĩrĩria. Ũrĩtigagwo nakĩo hau agathiĩ agakora ũngĩ wĩna kĩndũ kĩngĩ kĩa mũhuko na kĩga cikakarĩrĩrio nĩ indo ici na we ũreyarĩrĩria kĩndũ kĩrĩkũ kĩmwe. Koguo kwĩyaka nĩ kĩndũ kĩega. Ũndũ ũngĩ oguo Grace wauga, tiga mahenya, tiga gũtengeria mũndũ waku. Watiga kũmũtengeria nĩ kwĩhũgũra mũndũ ehũgũraga karigo, atiga kũndengeria nĩkĩ agĩthiĩ kwĩhũgũra akora nĩ mũtumia wĩrũgamĩtie nĩkĩ mbũri yarwanio yanagia nginya ina mahuti kanua. Tiwe garũrania kũu unĩkange mũgongo ũgĩkenia mũndũ ũtakaiganĩra, tondũ ningĩ kũrĩ andũ mataiganagĩra. No mũheki, no mũ support, no mwĩkete ndakaiganĩra. Koguo ngĩona mũndũ ũcio ndaiganagĩra rĩ, we ti mũgwe nake, we wĩrũgamia thiĩ ndoro-inĩ wika, mũtikehake ndoro nake. Niĩ ngagĩtwo Anita G na demutarani. Social media ni Anita G Official, TikTok I mean that is Facebook, TikTok ni Anita G Official. Mo subscribe YouTube ni ngoragwo ngĩaria maũndũ maingĩ mũno ma marriage na relationship na makanitha-inĩ ũngĩenda kũnjĩtanjarĩria ciana, athuri na atumia na andũ arĩa maraingĩra kĩhiko-inĩ, tondũ acio nĩo tũrenda maingĩre kĩhiko-inĩ mena a new picture of marriage, tondũ marriage nĩ njega. Na namba yakwa ni 0723224456 0723224456 na mugie na thigũkũ njega. Yes, thank you. Ngai arathimaga wĩra wa kĩga no tu wa moko no tu wa kĩga. So kĩga gĩtingĩgũtetera, we ruta wĩra, Ngai arathime moko naguo wĩra na arehe mũmenyereri wa kĩga. Samuel Kamau, thank you for what you have sent me for Christmas. God bless you. Oh yeah. Nĩ ndacokia ngatho Ngugi for that whole year gukorwo na inyuĩ haha, mũndũ gwĩtwo Chamo, we really appreciate you na management yothe ya Kameme. Nĩ tũcokagia ngatho, nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa matũhe kanya ga gũka gũkũ. Njokerie mwĩroreri witũ ngatho mũno, nĩ tũ appreciate-aga mũno nĩ inyuĩ. Thank you very very much. Ndingĩhota kũrehe ngeithi cia andũ othe makũndũmĩte, no ndingĩriganĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Lucy wa Champion Homes na mũndũ gwĩtwo Martin wa Samuria Properties. Ngai amũrathime. Mũrĩkia kuga o ũguo twauga, andũ nĩ maranĩrie, andũ nĩ mendane, Ngai akenaga rĩrĩa twendanĩte, na maandĩko mauga thĩinĩ wa Psalms 133 atĩ harĩa hothe he ũiguano Ngai nĩ arehaga kĩrathimo. So irathimo ingĩona ti kwĩrutanĩria, ona ti gũkagĩra mũthũndũ arorete na gũkũ. It was when you work together, God will bring a blessing. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull kũndũ guothe. Nĩ ngenete nĩ inyuĩ mũnũmĩrĩire kũrĩa Facebook
kuria TikTok na kuria YouTube. Namba yakwa ya thimu ngenda kunjariria na ria twana kona inyuĩ ngamũrathima mwaka ũyũ na nĩ ngũkiuga mũgareka tũkarĩa indo cianyu tondũ ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga. Namba yakwa ya thimu nĩ 0721 151 743 o rĩngĩ 0721 151 743. We ũrebanga kũrũgia mwaka kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ harĩa Ruiru bypass Jesus Elevation Cathedral o thutha wa Elgon Plaza hau thutha nĩ tũgakorwo tũkĩrũgĩria mwaka hau na ngũnyitĩte ũgeni mũno kwambĩrĩria thaa 4 o nginya rũcinĩ. Ngai amũrathime, tunawapenda sana. Long live Kameme and long live our fans. God bless you. Thank you very much, asante sana na inyuĩ mũgĩe na Christmas njega. Na makinya nĩ kũrũga mwaka rĩu muruge mwaka na njĩra njega. Thank you. Mutikaruge mwoko mwe thĩinĩ wa mũndũ. Uge wega. Na njĩra njega. Na njĩra njega. No Tuesday nĩ tũragĩthiĩ handũ. Nĩ gũbanga Tuesday nĩ tũheanaga thigũkũ every na Buru nĩyo na Anita na nĩguo na nĩ tuthiaga gũkinyĩra andũ aingĩ arĩa matehota tũkamahe thigũkũ tũkamahe mĩtu twĩra mũndũ ona twaga gũkũhe kĩndũ tũkũhe mũtu wa ngano na maguta thiĩ ũgethe gĩtoero. Mũtu wa ngano na maguta thiĩ ũgethe gĩtoero na mũthenya wa Tuesday kũrĩa escarpment kũrĩa Kabunge nĩ tũgathiĩ na nĩcio mũnene arabanga ũhoro ũcio ona tũngĩhe andũ 300 then we will be good to go. Na ĩkorwo hau ũguo no wende Ngai nĩ akũrathimĩte no ũtũgũrĩre mũtu ũmwe ũtũgũrĩre mĩtu ĩrĩ ya ngano na ũtũgũrĩre maguta. Talk to me nĩ ngoragwo hau ũguo no ũhũrĩre namba yakwa ya thimũ 0794308645 0794308645 aikona ũtũhe mũtu wa ngano kana maguta tũthi tũkahe andũ arĩa matehotete na Ngai nĩ akũrathimĩte no hote gwĩka ũguo 0794308645 na Ngai amũrathime. Wa mũico tu nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ ũguo mũkũthi tũkĩruta wĩra for the whole year. We have worked together tũkũ tũteha tũgĩtara andũ aya Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na kĩrĩa tũgitagĩra gĩtikanathi kwarĩa gĩtikanoke gwitũ na tũgĩe na mwaka mwega na maũndũ nĩ mekwagĩra. So ũgĩe na thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwega wĩirwo nĩ ndathimi cia Mwathani. Ngai agĩkĩra nĩ tũgatũngana ha mwaka ũtanarũga tũkwendithĩrie oro thigũkũ njega. Ngai akũrathime na wĩke wega. Merry Christmas, Merry Christmas. Tuona hĩndĩ ĩngĩ Ngai enda. Thank you very much, asante. Thank you. Thank you. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.